Ũndũ ũyũ na ma atĩ we ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ wanyu nĩ akaũrĩkia o nginya mũthenya ũrĩa wa Jesu Kristo. Rekei tũhoe. Tũragũcokeria ngatho, mũthamaki mwega, nĩ gũtwarahũra. Thengiũ, Ngai, nĩ tondũ nĩ watwarahũra na mĩhũmũ ya muoyo. Mwathani, gũtirĩ kĩndũ tũgũkũhete no nĩ tha ciaku, Mwathani, ciĩ igũrũ ritũ. Mwathani, tũrakũhoya tũkĩambĩrĩria service ya mũthenya wa ũmũthĩ, Mwathani, ũtuĩke kĩambĩrĩria gitũ, gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩro. Mwathani, nao arĩa marĩ njĩra-inĩ magĩũka, Mwathani, tũrakũhoya ũtuĩke wa kũmahiũhahiũhia nĩgetha tũgĩthiĩ kũigua gĩa kiugo gĩaku. Mwathani, tũtuĩke a kũgayana ithuothe tũrĩ hamwe o gĩinĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũ witũ Jesu Kristo tũhea ningĩ twetĩkia, amen. Ihinda rĩrĩ narĩo ngũhe praise team moke matũtwarithie hau hangĩ. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Merry Christmas. Gũkĩra ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ kĩama gũkorwo wĩ haha. Bwana Yesu asifiwe. To ũguo, nĩ kĩama kĩa Ngai. Ti kawaida gũkorwo wĩ haha ona kũrĩa Christmas na ũkarĩkia kuoyete guoko kwa Ngai. Koguo ũguo nĩguo tũkuga mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ kĩama, nĩ kĩama, ah, nĩ kĩama, nĩ kĩama ũringĩirwo nĩ Mwathani. Tũine, nĩ kĩama, nĩ kĩama, nĩ kĩama ũringĩirwo nĩ Mwathani. Tũine, nĩ kĩama, ah, nĩ kĩama, nĩ kĩama ũringĩirwo nĩ Mwathani. Ndũkone tarĩ ũndũ wa kawaida ũheo mũthenya ũngĩ mwerũ. Ririkana kũrĩ marakomire matinahota gũkĩra rĩngĩ. Tuge nĩ kĩama, nĩ kĩama, nĩ kĩama ũringĩirwo nĩ Mwathani. Tũine, nĩ kĩama, nĩ kĩama, nĩ kĩama ũringĩirwo nĩ Mwathani. Ndũkone tarĩ ũndũ wa kawaida ũka thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ. Ririkana kũrĩa aingĩ mangĩendire na matinahota gũka gũkũ. Oi, nĩ kĩama, nĩ kĩama, nĩ kĩama, nĩ kĩama ũringĩirwo nĩ Mwathani. Tũige, nĩ kĩama, nĩ kĩama, nĩ kĩama ũringĩirwo nĩ Mwathani. Oi, ndũkone tarĩ ũndũ wa kawaida ũheo mũthenya wa thigũkũ. Ririkana kũrĩ matanahota matanona kĩndũ gĩa kũrĩa. Oi, tũige, nĩ kĩama, nĩ kĩama, nĩ kĩama ũringĩirwo nĩ Mwathani. Tũine, nĩ kĩama, nĩ kĩama, nĩ kĩama ũringĩirwo nĩ Mwathani. Oi, ndũkone tarĩ ũndũ wa kawaida ũheo bamĩrĩ ĩyo yaku. Ririkana kũrĩa aingĩ matarĩ. Nĩ kĩama ũringĩirwo nĩ Mwathani. Oige, nĩ kĩama, nĩ kĩama, nĩ kĩama ũringĩirwo nĩ Mwathani. Tũine, nĩ kĩama, nĩ kĩama, nĩ kĩama ũringĩirwo nĩ Mwathani. Ndũkone tarĩ ũndũ wa kawaida ũheo ciana icio wĩnacio. Ririkana kũingĩ matarĩ arathaitha Ngai amahe ciana. Oi, Nĩ kĩama, nĩ kĩama, kĩama, nĩ kĩama ũringĩirwo nĩ Mwathani. Tũine, Nĩ kĩama, na hinya wake Ngai. Kũheo ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ tha na hinya wake Ngai. Nĩ tha na hinya wake Ngai. Na ngatho nĩ ũndũ wa muoyo. Nĩ wĩkĩte wega. Na ngatho nĩ ũndũ wa muoyo. Nĩ wĩkĩte wega. Wega nĩkĩo twaiga. Wega na nĩ wagĩrĩire, na gũtirĩ ũngĩ ũhaana tawe. Nĩ wĩkĩte wega. Na ngatho nĩ ũndũ wa thayũ. Nĩ wĩkĩte wega. Ngatho nĩ ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ wĩkĩte wega. Ngatho nĩ ũndũ wa hinya. Nĩ wĩkĩte Wega wega. nĩkĩo twaiga. Wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire, na gũtirĩ ũngĩ ũhaana tawe. Nĩ wĩkĩte wega. Kanitha mwega. Nĩ wĩkĩte wega. Ndungata njega. Nĩ wĩkĩte wega. Ũgatũhe na mema ega. Nĩ wĩkĩte Wega wega. nĩkĩo twaiga. Wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire, na gũtirĩ ũngĩ ũhaana tawe. Nĩ wĩkĩte wega. Woiga mĩciĩ mega. Nĩ wĩkĩte wega. Woiga thuri ega. Nĩ wĩkĩte wega. Woiga atumia ega. Nĩ wĩkĩte Wega wega. nĩkĩo twaiga. Wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire, na gũtirĩ ũngĩ ũhaana tawe. Nĩ wĩkĩte Wega wega. nĩkĩo twaiga. Wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire, na gũtirĩ ũngĩ ũhaana tawe. Nĩ wĩkĩte wega. Hallelujah. Haya Yesu. Eh. Nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga Wega na ũkanyenda hingo ciothe ciothe. irio ciakwa iria ndĩaga. Maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba, ciothe nowe Ũheaga ũheaga. muoyo naguo nĩwe waheire. Nĩwe ũkiragia ngwe, ũkĩrekia hinya waku, ingĩtiraga na Na kamwe. wewe mũthenya ona ũtukũ. Nĩũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩmabaraga, kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Ndingĩhota gũgũcokeria. Wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na Waga ngũiguage. muoyo naguo nĩwe waheire. Nĩwe ũngiragia ngwe, ũkĩthengia hinya waku, ingĩtindaga na Kamwe kamwe. ndingĩhota gũgũcokeria. Wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na ngũiguage. Hallelujah. Woo. Bũrũri wa Juda nĩwe tũbatarĩte. Bũrũri wa Juda ũkagorwo, bũrũri wa Juda ũkagorwo, bũrũri wa Juda Ũkagoro yakwa, ũkaũndathime. Mena woka nĩngũkena, Ũkagoro, na woka nĩngũkena, ũkagorwo, na woka nĩngũkena, ũkagorwo yakwa. Ũka ũndathime na woka nĩ ngũkena. Ũka ngoro, na woka nĩ ngũkena. Ũka ngoro, na woka nĩ ngũkena. Ũka ngoro yakwa, ũka ũndathime. Na woka nĩ ngũgoca. Ũka ngoro, na woka nĩ ngũgoca. Ũka ngoro, na woka nĩ ngũgoca. Ũka ngoro yakwa, ũka ũndathime. Na woka nĩ ngũrũga. Ũka ngoro, na woka nĩ ngũrũga. Ũka ngoro, na woka nĩ ngũrũga. Ũka ngoro yakwa, ũka ũndathime. Nĩwe warĩ na Musa. Ũka ngoro, nĩwe warĩ na Musa. Ũka ngoro, nĩwe warĩ na Musa. Ũka ngoro yakwa, ũka ũndathime. Na woka nĩ ngũkena. Ũka ngoro, na woka nĩ ngũkena. Ũka ngoro, Na woka nĩ ngũkena. Ũka ngoro yakwa, ũka ũndathime. Na ithuĩ akarehana na ithuĩ nginya rĩu ũmũthĩ nĩ mweri 29, na rĩu tũtigarĩtie o thikũ 2 tu nĩgetha mwaka ũyũ wa 2024 tũriganĩrwo nĩguo o ũrĩa ũrahanaga, moritũ mangĩkorwo mararĩ kuo, tondũ Ngai witũ nĩ mũrũi mbara wa kũgegania. Jehova, kawe Ngai mũnene atĩa! Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Asubuhi ya leo tũroiga we nĩwe Ngai, tũroiga Jehova wĩ Ngai mũnene, tondũ nĩ tũgegetio nĩ mawĩko maku. Hallelujah, we bless your name, we adore you, Lord. We declare that you are God in Mokoyo Parish. Hallelujah. We thank you, Lord, this morning. Jehova, kawe Ngai mũnene atĩa! Ũguo nĩguo tũrageria gwĩcũrania nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũtwĩkĩire, mbara ũtũhotanĩire Ngai, ũwerũ wanatũkĩria Mwathani, ũgatũheaga nginya maĩ tũrĩ werũ-inĩ. We worship you, we adore you, Lord, this morning. We declare that you are God, Jehovah, in Jesus' name. Oh yes, kaĩ wĩ Ngai mũnene atĩa! Hallelujah. Jehova, kaĩ wĩ Ngai mũnene atĩa! Jehova, kaĩ wĩ Ngai mũnene. Katika jina la Yesu Kristo. Mwathani, twoka mbere yaku Ngai tũrĩ kĩgongona kĩa Mũkũyũ Parish. Mwathani, twoka, Mwathani, gũtũgĩria rĩtwa rĩaku, twoka gũkũnenehia Ngai, tũkĩte kuga wĩ mwega, wĩ mũnene, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Jehova, cũthĩrĩria Ngai ũrore wone ũrĩa ũtwĩkĩte. Mwathani, ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ gũgũtũgĩria na gũgũcokeria ngatho. Ũmũthĩ tuoka, Mwathani, gwĩ Sunday ya 52 ya mwaka wa 2024, ĩrĩ Sunday ya mũico, Mwathani, kiumia kĩa mũico gĩa kũhinga mwaka ũyũ. Tarora Ngai, nĩ ũtũtuĩte matigari. Mwathani, tarora Ngai, ithuĩ nĩ tũkĩte kĩgongona-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ gũgũcokeria ngatho na kũnenehia rĩtwa rĩaku. Ngai, tarora ũrĩa ũtwĩkĩte maũndũ ma magegania. Ngai, anga tiwe watwarana na ithuĩ mwaka ũyũ. Jehova, anga tiwe ũrambanĩrĩire na ithuĩ. Ngai woi, Jehova, tarora mbara iria ũtũrũĩrĩire. Mwathani, rĩrĩa caitani araigire nĩ tũgũthirare, ũraugire nĩ tũgũtũra. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwenda, nĩ gũtũrũmbũiya. Mwathani Mũthamaki Jehova, kanua nĩ karathamĩtio ta ka mĩrũthi gakĩenda o gũtũnina. Ĩtigo ũrarĩ mwena-inĩ witũ rĩ, anga tũtingĩrakĩninirwo tũrĩ a muoyo, no Ngai nĩ ũraregire, Ngai nĩ ũrarũgamire na ithuĩ. Mwathani Ngai, twagũcokeria ngatho. Nĩ hatĩka nyingĩ tũragereire, Mwathani, magerio na moritũ tũragereire, Ngai, werũ tũragereire. Mwathani, nĩwe ũratũmire tũtuĩkanie kĩrĩti, nĩwe ũratũmire tũtigathirĩre ruo-inĩ, nĩwe ũratũmire tũtigathirĩre, Mwathani, mĩnyamarĩko-inĩ nginya hau haritũ mũno rĩ, ũrarĩ hamwe na ithuĩ werũ-inĩ. Ngai, ũratwarana na ithuĩ, ũratwakagĩria itu, Mwathani, rĩa ũtheri rĩrĩa kwagĩa nduma, na nĩkĩo nduma ĩtanatũnina. Nduma nĩ ĩrokire na njĩra ciothe, no ndĩnahota ũtheri wa Ngai. Woi Ngai, wĩ mũnene na wĩ mwega, nĩ thengio. Mwathani, rĩrĩa tũragereire tũng'aurũ-inĩ rĩ, ona nyoka cia gũtũrĩa, Ngai rĩ, ndũnetĩkĩra cituone, nĩ ũratũhithire mathagu-inĩ maku. Tũrorĩra nyũmba yaku, Ngai, rĩtwa-inĩ rĩaku Jesu rĩrĩa rĩrĩ ndũmba, kũrĩa ngoma citangĩtuona, kũu nĩkuo ũratũhithira. Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho tũkiuga mwaka ũyũ nĩ gũthira wathira, ithuĩ tũtithirĩte. Ngai, ithuĩ tũrĩ o gũkũ, ithuĩ tũrĩ o muoyo, ithuĩ, Mwathani, twĩna ũgima wa mwĩrĩ. Tarora Jehova Ngai, nĩ ũratũhonirie, ũrahonia mĩrimũ, ũratũhonia ngoro, ũratũhonia kĩmbeca, ũratũhonia mũtũrĩre. Mwathani, nĩ thengio. O muthenya o muthenya tũrakoragwo na ũira mwerũ, na nĩwe ũratũhete. Ngai, anga tiwe, Mwathani, toguo twahunjirie nĩ mũtungatĩri ũratũmire twĩtirie ũhonokio. Kũrarĩ na itũmio ciothe cia kũgwa, no ũragiria tũgwe. Mwathani, ũragiria tũcoke na thutha, ũragiria tũthiĩ tũkarĩre itindio-inĩ cia ngoma, ũratũrũgamia rĩngĩ. Ngai, tunasema ni asanti. Tumekuja kusema ni asanti, na ibada la leo hatuna shughuli zingine ila kuliinua jina lako, ila kukuabudu, ila kukutukuza na kusema ni asanti. Ta kanitha nĩ tũrauga nĩ wega. Cothereria Ngai wa matu-inĩ, mwaka ũyũ Jehova nĩ tũratuĩkire parish, na nĩwe ũratũtuire. Ngai, nĩwe ũratũkinyithirie hau. Nĩ tuonete, Mwathani, ũguũrio waku thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ tuonete, Mwathani, revival in a mighty way even in the house of the Lord. We bless your name, O God. Nĩ tuonete ũkĩhonokania, nĩ tuonete, Mwathani, nĩ tuonete tũgĩthiĩ door to door, nĩ tuonete kwaya ĩgĩkũra, nĩ tuonete PCMF ĩgĩkũra, nĩ tuonete Women's Guild ĩgĩkũra, nĩ tuonete youth magĩkũra. Ngai, nĩ tuonete church school magĩkũra, brigade nĩ tuonete magĩkũra, na ikundi iria ingĩ ciothe nĩ ũcinyitĩrĩire. Ngai Mwathani, ũratũheire extra services, my Father. Besides gũkorwo twĩna first service na second service, ũratũhe service ya youth, ũratũhe service ya teens, Mwathani, na service ya brigade ĩrĩ o kuo, na service ya church school ĩrĩ o kuo, na nĩwe wĩkĩte ũũ. Ngai, nĩwe ũtũhotanĩire. Mwathani, nĩwe wĩkĩte ũguo. Jehova, tunasema ni asanti na tunaliabudu jina lako. Mwathani, ona ihinda-inĩ rĩrĩ, Mwathani, tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kesha ĩrĩa ĩroka. Tũraiga nĩ kesha ya magegania. Twanona ciana cigĩũka kwagana gũkũ nja, no twaratha twauga ciana citũ, Mwathani, nĩcio thamaki ũyũ. Ngai, citigoka kwaganĩra compound-inĩ ya kanitha. Reke hinya wa Ngai ũcinyite thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maũndũ marĩa mothe ngoma ũbangĩte gwĩka mũthenya wa kesha, nĩ twamaingĩrĩra, nĩ twamananga, nĩ twamaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩtwa rĩa Jesu. Na twaiga mũthenya wa kesha nĩwe ũkonekana gũkũ Ngai, nĩwe ũgatĩo, nĩwe ũkambarario Mwathani, nĩwe ũkanenehio, tondũ ũguo nĩguo wagĩrĩire gwĩkwo Ngai. Tũgũcokeria ngatho nĩ 21 days of prayer and fasting iria twĩ nacio Mwathani, iria tũranjia mweri 6. Nĩ tũĩ Mwathani nĩ kwĩragwo nĩ gũkũhingwo, andũ makona tarĩ mũtugo. Twarega mahoya macio Ngai matuĩkĩte ma mũtugo. Gĩkundi kĩrĩa gĩgũkorwo kĩ njute nĩ twagĩkĩra Mwathani mũrigo wa kũhoya na kũhinga, mateithie mũthenya ũcio mathure kũrĩa na matige hunger strike, maikare mahoya-inĩ nĩguo Mwathani manyitĩrĩre mũthenya wao na ũhotani wonekane. Nĩ twagiria gĩkundi o gĩothe, nĩ twagiria district o yothe, nĩ twagiria andũ arĩa othe merĩtwo nĩ mekũrũgama matũtinũkithie hinya wa mahoya na mahotomie gĩtũmi kĩa mahoya maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai, twagũcokeria ngatho nĩ tondũ ciana citũ Mwathani ciahingĩra cukuru o wega, iria ingĩ cigĩtigwo cukuru cigĩka Mwathani kĩgeranio, na nowe wamahotanĩire na mararĩkia Ngai. Na nĩ tũrarathĩra ciana citũ ona kĩgeranio gĩtarĩ kĩrauma, tũkaiga ciana citũ Mwathani are for wonders and greatness, oh God, na gũtiramakania marks iria mekũgĩa, mĩtũrĩre yao twauga nĩ mĩrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We bless the lives of our children, na ihinda-inĩ rĩrĩ marathiĩ gũcoka cukuru, twagũthaitha Ngai ũtũhe mbeca cia kũmacokia cukuru. Gũtirĩ mũciari ona ũmwe ũkwaga mbeca cia gũcokia mwana cukuru mwaka wa 2025. Nĩ tũrakwarĩria tũgakwĩra atĩrĩrĩ, thĩna ti witũ, ruo tu rwitũ, mĩnyamarĩko ti itũ, kwaga ti gwitũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We Ngai mũrathimi, ũrathimaga ũrĩa ũkwenda, cagũra gũtũrathima, cagũra gũtwĩka wega, cagũra gũtwambararia, cagũra gũtũgiria maithori, cagũra gũtwĩka wega Ngai. Reke gwitũ Mwathani gũkoragwo na rwĩmbo rwa kĩgoco, rwa ngũiyo, rwa gũkũnenehia Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twaiga nĩ ũgũtũhonia, ũrahonia mbeca citũ, ũtũhonie mĩrimũ, ũhonie mawĩra maitũ, ũhonie biacara, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ ta kanitha nĩ tũkĩte kũruma maũndũ marĩa tũrona magĩkĩka thĩinĩ wa bũrũri witũ, ciana kũnyitwo mĩgwate na kũragĩrwo ciana. Twatangatha kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ciana citũ citikoragwo rĩngĩ. Hinya ũcio Mwathani menaguo wa kũraga Ngai, nĩ twamatunyũkithia, nĩ twawananga, nĩ twaũharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na twa declare mũthenya-inĩ wa ũmũthĩ, Ngai o ta ũrĩa ũtũraga muoyo, teng'erania nao. The Bible says in Psalms 35, you will pursue, my Father, our enemies, O God, enemies of our children, abductors of our children, killers of our children. May the Lord God Almighty pursue you. May the hand of the Lord pursue you. May the sword of the Lord pursue you. May the government of the heaven pursue you in the name of Jesus. Ciana icio kũrĩa cirĩ Ngai, angĩkorwo citiũragĩtwo Mwathani, nĩ twaci preserve Mwathani, twaiga citigũkua Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, twaiga citirakua Mwathani, twacigitĩra Ngai na thakame ya Jesu na mwaki wa Roho Mũtheru. Magĩthiĩ kuoya ciuma icio maraya makĩmahũra na mbuti icio makĩmakinyanga, ũngĩmera magithia hinya, ũngĩmera magithia kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na sasa Bwana, tunaenda mahali wamefungiwa, tunavunja hiyo milango, tunavunga hizo njela, tunavunga mahali wamefungwa, tunawafungulisha, tunawaweka huru, tunatangaza uhuru wa watoto wetu in the name of Jesus. No more abduction in the name of in the nation of Kenya. No more judicial killings in the nation of Kenya. Who are you, devil? Wewe shetani ni nani? Umekuja ukaanza kutawala nchi yetu, ukaweka watu chuki na roho ya kuua watoto. Wewe ni nani shetani? Leo tunasema tunakuangamiza, twakuharagania, twanina ũhoti waku, tũgũkinyangereria thĩ na hinya wa gwĩka ũru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai, twagũthaitha Mwathani, gitĩra ciana citũ, gũtirĩ thakame ona ĩmwe ya mwana witũ ĩkũragwo Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No twakũhoya Ngai, he ciana citũ ũgĩ, cihe ũgĩ Mwathani, citige gũthiĩ kwĩyanĩka Ngai, na cingĩkeyanĩka cihithe Mwathani, cihithe Ngai, cihithe mũthamaki Mwathani. Twaririkana aciari a ciana ici Mwathani, arĩa nginya makomete thibitarĩ, arĩa thakame cirambatire Mwathani, matinarĩa Christmas na thayũ. Ngai, twagũthaitha honia ngoro ciao, onao nĩ twarega makue, gũtirĩ ikuũ Kenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana, tunakushukuru, tunaomba mfalme, ingililia hii nchi yetu, ingĩrĩra bũrũri ũyũ Ngai. Nĩwe warathina na ũkiuga bũrũri ũyũ Mwathani nĩguo Mwathani springboard ya revival thĩinĩ wa continent ya Africa. Na rĩu Ngai nĩ twarega ũndũ ũngĩ, nĩ twarega ũira ũngĩ, nĩ twarega mĩario ĩngĩ, twaigua ũrĩa Ngai waugire ũguo nĩguo gũgũtuĩka. Twakunĩka Kenya na thakame ya Jesu Kristo. Aya matũraga maiyaga, mahataga Kenya, mahakũraga ũtonga wa Kenya, makĩigagĩra. Nĩ twananga hinya ũcio, nĩ twananga ũhoti ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twamagiria kũiya, twamagiria kũiya, twamagiria gũthũkia bũrũri, twamagiria gũcokia bũrũri na thutha, twamagiria gũ collapse economy ya Kenya. Ngai twagũthaitha nĩ tondũ wa tha ciaku, harũrũka Ngai, ũtwakĩre Mwathani economy ĩno ya Kenya. Harũrũka Jehova, ũhonie bũrũri witũ. Harũrũka Ngai, ũhonie ciringi itũ. Twĩ haha tũkĩhera nĩ mehia na waganu marĩa mekĩtwo Kenya ĩno, na we nĩwe waugire tũngĩkahera Ngai nĩ ũkohera bũrũri witũ, nĩ ũkaũrathima, nĩ ũkaũrũgamia rĩngĩ. Ĩka ũguo Ngai thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Thara thirikari ĩrĩa ĩkuo nĩwe twanengera, tondũ nowe Mwathani ũngĩhota kũmĩrutĩra wĩra, we Mwathani ũngĩhota kũmĩthondeka. President wa bũrũri ũyũ nĩ twakũnengera, na arĩa Mwathani Jehova mathamakaga nao na matungataga nao nĩ twakũnengera. Aya ndũngĩremwo, nĩ matũremete, matingĩkũrema Ngai. But heal our nation. Heal our nation, oh God. Mwathani kũrĩa mbeca cirĩ, we declare 2025 there shall be flow of money in the nation of Kenya. Andũ maraiga gũtirĩ na flow ya mbeca, nĩ twaciruta kũrĩa cihingĩirwo, kũrĩa citwarĩtwo mabengi ma nja, kũrĩa citwarĩtwo Ngai, nĩ twaciruta Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twacicokia Kenya na nĩ twahoya Kenya itũ ĩkũre. Tũhe Mwathani mbura ya kĩmera, ndũkareke tũhũte ta bũrũri. Tũhũnie Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Tũhũnie Mwathani, nĩ twarega bamĩrĩ cikomage citarĩ irio, tondũ Mwathani Jehova biacara nĩ ciremire. Twahonia biacara cia Kenya, twahonia mawĩra ma Kenya. Mwathani, every movement in Kenya that is ungodly, oh God, we collapse it right now, we break it down right now in the name of Jesus. Na twaria Ngai wa matu-inĩ, ingĩrĩra bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Twagũcokeria ngatho tondũ tũratiga tũĩ atĩ Mwathani squad ĩyo ĩretwo Mwathani the killing squad, the hidden one, Mwathani ĩtoĩkaine, we nĩ ũmĩũĩ, na twa declare ũmũthĩ nĩ ya collapse. Twamahũrithania, twamagithia thayũ, twamagithia kĩene, matikaiguane makĩbanga Mwathani, magĩ strategize gũthiĩ kũragana, gũthiĩ kũ abduct andũ, matikahote thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengio Ngai tondũ na mageria kũnina mahoya ma mũthenya wa ira, no ũronekire Jehova, na no kũrahoirwo, na no ũratuĩkire Ngai. Twagwĩta Ngai Kenya, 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 Ngai Kenya. Not any other power but the power of Jesus Christ to reign in the nation of Kenya. Not any other power. Arĩa mahũthagĩra hinya wao mũndũ no ũhoti wao Ngai, nĩ twananga ũhoti ũcio, nĩ twananga hinya ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you, Lord. Thank you, Father, for healing our church, for healing families this morning, and even for healing this nation. This nation is our motherland. We do not have any other nation to call or to go to. Tũtingĩhota gũthiĩ America tuge nĩ gwitũ, kana Europe Mwathani, kana Canada Mwathani, kana Asia Jehova, kana Australia. Ngai Mwathani, gũkũ nĩkuo mũciĩ. Tũhonerie tĩri ũyũ. Heal our land, O God. Heal our motherland, my Father. Na 2025 nĩ kũrathĩtwo maũndũ maingĩ mũno, gũkarathwo maũndũ moru, gũkarathwo ikuũ, gũkarathwo ku, gũkarathwo kũgarũrwo thirikari, president mwerũ. Twaiga Mwathani morathi mothe matarĩ ma Ngai nĩ twamanangĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. 2025 Kenya ĩgũikara ũrĩa Ngai ekwenda, naguo mũbango wa Ngai nĩ mwega na mwagĩrĩru kwĩ mũndũ. Nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakwenda ta kanitha, nĩ tondũ twakwĩhokera rũciũ rwitũ. We ũratũrorire na ũratũrehe, rũciũ rwitũ rwĩ moko-inĩ maku, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twaratha na twetĩkia na twacokia ngatho. Kanitha uge ameni. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ oke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, no twehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩrĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia rĩ tũhonokagia ũru-inĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. And the church say amen. Amen. Hallelujah. Mwathani ogocwo. No tũthiĩte o wega. Ihinda rĩrĩ narĩo tũkũhe Elder Kiuna nĩgetha ahoere ciana. So ciana ciothe no ciũke na iria itegũkĩhota kwĩreha ikĩrehwo. Bwana asifiwe. Watoto wakuje, wale wako. Yes, number one. Nani number one? Haya, nataka wawili tu, wawili. One on my left, one on my right. Si ndio? Tuanze na Praise God. Praise God again. My name is Lynette Wanjiku Joru and I have a song. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Apigiwe makofi. Haya, left. Praise God. Praise God again. My name is Tajan Jerry Martin and I have a memory verse. Isaiah chapter 12 verse 2, it says, "The Lord is my Savior and I will trust him and I will not be afraid. He gives me power and strength. He is my Savior." Thank you. Amen. Apigiwe makofi. Praise God. Praise God again. My name is Precious Wamboy and I have a song. We monene Ngai, we monene, we monene Ngai, we monene, we motugi Ngai, we motugi, we motugi Ngai, we motugi. Haya, apigiwe makofi. Sasa ya mwisho. Praise God. Praise God again. My name is Marcelina Njiro and I have a song. Ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake, ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩũngano andũ. Thank you. Thank you. Uko na kitu? Yeah? Praise God. Praise God again. My name is Margaret Wambui and I have a memory verse. Revelation 22, verse 14, it says, "Blessed are those who wash their robes, that they may have the right to the tree of life, and they may enter the city by the gates." Be blessed. Amen, amen. Haya, kanisa tutasimama tuseme the Apostles' Creed. Nani atuongoza na Kikuyu? Apostles' Creed na Kikuyu. Kai gutire. Eh? Haya, tukiuge nĩ njĩtĩkĩtie Ngai the mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu mũthingu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai the mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Na because we have pastors around na tunafunga mwaka, karibisha mchungaji, karibu. Basi tuamini, tuombe pamoja na watoto. Mungu Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, tunakushukuru, tunakuinua, tunalisifu jina lako, tunasema ni asanti. Asanti kwa wema wako ambao umetushikilia, umetubeba mpaka wakati huu. Tangia Bwana tulipouona mwaka huu ukianza, umepelekana nasi, umetushikilia katika mambo mengi. Nasi kwa unyenyekevu siku hii Jumapili hii ya mwisho wa mwaka huu twashikamana pamoja na watoto wetu kukuletea sifa, kukuletea shukurani, kukuletea ibada kutoka undani wa mioyo yetu. Twazidi kuweka hawa watoto mikononi mwako, wale ambao hata saa hii wanaelewa ni nini tunachokifanya, hata wale ambao ni wachanga mno bado hawajapata nafasi hiyo ya kuelewa ni nini tunachokifanya hapa. Wote kwa ujumla ni watoto wako, ni watoto ambao umetubariki nao. Twawaombea amani, twaombea baraka, twaombea ushindi wako, na twaomba Bwana kusudi lako juu ya hawa watoto lizidi kutimika kwao katika jina la Yesu Kristo. Wazingire na damu ya Yesu Kristo. Twaomba uwepo wako Bwana ukaandamana nao ili wakaendelea katika kukua na, kuwa na miaka vyema, wakawa na afya nzuri, wakawa na ulinzi kutokana na wewe, wakaongozwa na wewe na hata wakakupenda zaidi, na zaidi ya yote ukawafanya wawe na msingi ulio bora ndani ya nyumba yako. Wabariki Bwana, kumbuka wazazi wao, wale ambao wanawatunza, kumbuka walimu wao wa Sunday school, kumbuka hata walimu wale wanajitayarisha kuwapokea shule zitakaporejelewa. Zote tubariki pamoja tunapotunza hawa watoto wakiwa kipawa cha nguvu kwetu, kipawa cha maana kwetu. Zidi kuwabariki na kuwainua. Ni ombi letu Bwana la imani mbele zako katika jina kuu la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu twaomba. Zote tuseme amen. God bless you. Ah, mwathani agocwo. Rĩu nĩ twakinya ihinda rĩngĩ rĩa kũigua tũkĩgoca mwathani na nyĩmbo, na rĩu niĩ tondũ ndĩkĩrĩ o mũini ndigũkĩmũinĩra, ĩĩ, nyinĩre Ngai. Aya ndainaga hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ mwanake mũnini, no nĩ ngũkĩririkana. Jina hili la Bwana ni jina la ajabu, jina hili lake Bwana ni jina la ajabu. Tulitapo juu naye Bwana nashuka, li lake Bwana. Rĩtwa rĩa Jesu nĩ rĩtwa rĩna goro mũno, twarĩrĩ rĩake Jesu, rĩtwa rĩa magegania, tũrĩtaga na igũrũ ke mwathani agoka, rĩrĩ rĩake Jesu, rĩtwa rĩa magegania. Ndĩrĩendete, ndĩrĩendete, ndĩrĩendete rĩtwa rĩrĩ rĩa Jesu, ndĩrĩendete, nalipenda, nalipenda jina hili la Bwana. Mwathani agocwo. Gũkinya hau hau, Ngai amũrathime. Elshadai, ũkai tũgoce mwathani. Elshadai district. Mwathani agocwo. Family ya El Shaddai, nĩ tũkũgoca Ngai na rwĩmbo, na tũrenda kuga atĩ nĩ Ngai mwega na mawĩko make matũkinyithĩtie haha, tondũ tiga nĩ ithuĩ tũtingĩarĩkia mwaka wa 2024. Nĩ tũragoca Ngai na tũkamwĩra nĩ wega. Ngũgana mawĩko make ũcio mũrori wakwa, njuge we nĩanjiganĩte, nĩahete thayũ kũna, anyendire rĩrĩa iteyũĩ, ndeyonaga itarĩ bata, akĩninĩra kĩeha ngoro, agĩtũma njagara, na nĩkĩo ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ, ona ingĩaga ũtonga mũingĩ, ndĩna Jesũ ndĩ sawa. Ona sawa. Githĩ ti tha tũcindoirie kuona atĩ ndĩrĩ o muoyo, ti kwagĩrĩra gũkĩra angĩ, nĩ ũtugi na tha ciaku. Ndingĩhota gũtarĩria marĩa mothe wĩkĩte, ndahoya ũndũrie gwaku ngũinagĩre tene tene. Na nĩkĩo naingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ, ona ingĩaga ũtonga mũingĩ, ndĩna Jesũ ndĩ sawa. Niĩ ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ, ona ingĩaga ũtonga mũingĩ, ndĩna Jesũ ndĩ sawa. Gũthera, gũthera nĩwe wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, we ndũngĩringithanĩka na arĩa marĩ igweta thĩ. Narĩ korwo thĩ yamenya ũnene wa rĩtwa rĩaku, waramĩte gũkĩra thĩ na indo ciothe iria irĩ. Ĩna tũine ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ, ona ingĩaga ũtonga mũingĩ, ndĩna Jesũ ndĩ sawa. Kanitha ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ, ona ingĩaga ũtonga mũingĩ, ndĩna Jesũ. Mũkũyũ tũine ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ, ona ingĩaga ũtonga mũingĩ, ndĩna Jesũ ndĩ. Tumbũra ithuothe ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ, ona ingĩaga ũtonga mũingĩ, ndĩna Jesũ ndĩ sawa. Ĩ tũhũrĩre mwathani rũhĩ na Shaddai tũhũrĩro makobi. Ĩ toria mwenzako kana wĩ sawa. Uko sawa? Akwĩra e sawa, ũcio na Jesu. Mwathani agocwo. Ah, ihinda rĩrĩ narĩo tũkũigua kwaya ĩgĩtũinĩra ĩkĩgoca mwathani. Thank you for correction. Kwaya. To appreciate choir. Ah, thank you no tuthiĩtio wega. Ah, ihinda rĩrĩ narĩo eh, tũkũnengera Elder Mugambi. Okay, atũmenyithie maũndũ marĩa marĩ kuo. Bwana Yesu asifiwe. Good morning. Merry Christmas. Nĩ nguoya kamweke gaka handũ-inĩ ha succession na handũ-inĩ ha parish minister ndĩmũkaribishe inyuothe gĩikaro gĩkĩ gĩkĩ gĩikaranĩtio na mwathani witũ mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire tũgĩthiĩ na mbere kũgoca mwathani. Ũngĩkorwo wĩ mũgeni nĩ rĩa mbere hihi gũthoma na ithuĩ no tũkũrie na gĩtĩo ũrũgame. Labda we ni mgeni, ni siku ya kwanza kushiriki hili kanisa, unaweza simama. Tuko na our sister na gentleman wĩgwete na njĩra nguhĩ. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Ũhoro wanyu? Nĩ mwega. Hama rĩtwa njĩtagwo Anita Wangui na nĩ rĩa mbere gũkinya kũndũ gũkũ. Jesu Kristo nĩ mũrata wakwa na nĩndakena nĩ gũkinya kũrĩ arata angĩ a Jesu na nĩndakena mũno. Njũkĩte na mũtungatĩri Seth na mũtumia wake, nĩ bamĩrĩ yakwa ya hakuhĩ na thomaga na kanitha wa Mamlaka Chapel Rwaka na nĩndakena mũno nĩ inyuĩ. Ngai amũrathime. Amen. Let's appreciate her. Mũrega. Tũrĩega. Mũrega rĩngĩ. Ĩĩ. Njĩtagwo Monica, tumĩte Nyĩrĩ, tũthomaga na PCA Rũrĩng'ũ. Tũrokĩte kũgeithia Mathĩ tũkĩrĩanagĩra nake Christmas na nĩndakena mũno nĩ gũkinya gũkũ. Amen. Mathĩ ndakĩrũgame tuone Mathĩ. Oh, let's appreciate her. Asante. God is good and all the time. Na niĩ njĩtagwo Kanyi wa Iganjo, ndirĩ mũgeni mũno, no nĩ njikarĩte kamũira njũkĩte gũkũ, na tũrokire gũcera mam, na mũrathimwo nĩ Ngai, na mũgĩe na mwaka mwerũ ũihũire irathimo nyingĩ cia Ngai. Thengiũ mũno. Ageni tusimame, tusimame tena wageni. Wageni, wageni wetu twawakaribisha. Karibuni enyi wageni wetu twawakaribisha. Twawapenda sana wageni wetu, karibuni hapa. Twawapenda sana wageni wetu, karibuni hapa. Nanyi mbarikiwe, mbarikiwe, mwakaribishwa nyumbani mwa Baba. Tena mbarikiwe, mbarikiwe, mwakaribishwa nyumbani mwa Baba. Okay, asante. Nao district arĩa mahokeirwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ El Shaddai na marutĩte wĩra mwega kuma rũcinĩ and we thank you El Shaddai. Let's appreciate El Shaddai district. Thengio nĩ gũtungata mwathani na njĩra nene. Na arĩa makahingũra mwaka God willing Sunday ya mbere nĩ Canaan district. Canaan district mathiĩ na mbere gũkĩharĩria. Brigade no maratũririkania atĩ no mareharĩria na makamũ invite inyuothe nĩ ũndũ wa kũgũra instrument ciria marauga nĩ brigade brass band instrument, na last time nĩ tuonirio instrument icio. Maratanya instrument icio nĩ gũ cost 1.5 million, na mũthenya ũrĩa matanyĩte wa gũgacokanĩrĩria mbeca nĩ 9th of March. No tũreuria andũ mathiĩ na mbere kwĩrutĩra, na nĩ tũcoketie ngatho nĩ family iria already ciĩrutĩire. Tũrauga andũ no manyitanĩre makagũra ta ĩyo nĩ trombone, na trombone ĩrauma an estimated cost of 72,000, trumpet kana karumbeta 47,000, nĩ tũrĩ na cornet 50,000, nĩ tũrĩ na baritone 90,000, euphonium 120,000, nĩ harĩ na bass tuba 250,000, nĩ harĩ na bass drum. 47,000, side drum 20,000, cymbal 16,000 na ti instrument imwe marenda. If it's like trombone nĩ ĩngĩ nĩ two instrument, tondũ ciana citũ cia brigade ciĩho na no cirethomithia, and when you empower them nĩ magũkorwo me andũ empowered. Koguo district no inyitanĩre me family no inyitanĩre, one family can be able to donate, we'll appreciate and it will be to honor and the glory of God. Koguo tuthiĩ na mbere tumecirie na nĩ tũĩ twa equip brigade, we also have equipped our music ministry, tondũ gũtirĩ hĩndĩ instrument icio cirĩkĩhingagĩrwo handũ mauge atĩ metereire nginya brigade mahũre. We shall have our youth also magĩbundithia ũhoro wa kũhũra the trumpet, the baritone, the bass tuba and so forth. Koguo Ngai wa muoyo atũrathime tũgĩthiĩ na mbere gũkĩharĩria nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Shakaina, cukuru witũ wa Shakaina Presbyterian School no ũrathiĩ na mbere wega. Nĩ mathiaga na mbere gwĩkithia interview cia play group na cia grade 1 to grade 9, na bodi ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire cukuru no ĩrathiĩ na mbere gwakithia irathi ithatũ ciĩho nĩ ũndũ wa junior secondary school, na maũndũ no mathiĩte wega na nĩo mahotire kũ-acquire a van nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria transportation. Koguo tũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra cukuru ũcio ona mahoya nĩgetha ũthiĩ na mbere gũtherema. Nĩ tũrĩ na atongoria arĩa macagũrirwo mwaka wa 2024 2025. Nĩ tũraririkanio atĩ tũthiĩ na mbere gwĩka handing over na tũrĩkĩrĩrie ũhoro ũcio gwĩkinyĩrĩra Tuesday 31st, na nĩ tũrĩ na template ya gũteithĩrĩria ũhoro ũcio. Atongoria arĩa nao macagũrĩtwo mwaka wa 2024 2025 na matiahotire kũ attend seminar, leader seminar, nĩ mathondekeirwo seminar ya kerĩ na nĩ mũthenya wa Saturday 11th kuma thaa 10 cia hwainĩ nginya thinacara. Koguo arĩa matahotire kũ attend, nginya arĩa macagũrĩtwo group representative thĩinĩ wa district citũ na matiahotire gũka, nĩ magĩrĩirwo gũka tondũ nĩ mabomaga committee ya parish committee. Koguo mũthenya wa 11th January nĩ tũhetwo mũthenya ũcio nĩgetha tũke tũthomithio arĩa matahotire gũka 29th of November. Nĩ tũrĩ na envelopes cia gũcokia ngatho, bahasha cia gũcokia ngatho, na tũracokia ngatho as a families nĩ ũrĩa Ngai atwĩkĩire maũndũ mega mwaka ũcio wothe ona gũtũkinyĩrĩria hĩndĩ ĩno ya Christmas na tũkona. Koguo kwa ndwahotete gũcokia ngatho Sunday ĩyo ĩngĩ, gũkĩrĩ ona mũnyaka wa atĩ nginya ũmũthĩ envelope icio cikĩrĩ oho na no ũkĩoe. Nĩ kũharĩrĩirio crossover kesha mũthenya wa 31st December, na nĩ ithuĩ tũkĩharĩrĩirio tũrĩ ithuothe. Koguo nĩ tũrahoywo tũgoka nĩgetha to celebrate the ending of the year 2024 and ushering of the year 2025, tukaribishe mwaka ũcio wa 2025 twĩ hamwe. Na mũthenya ũcio ona mũtungatĩri witũ no akahũthĩra nĩgetha a launch the theme ya mwaka wa 2025. Obici itũ ya parish, o ta ũrĩa twamũmenyithĩtie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, nĩ magĩte na break, Christmas break, na magacokereria tarĩki 6 January. Nĩ tũrĩ na mũthenya twamũrĩte ũrĩa district cigacokereria mahoya, nĩ ũrĩa tũgĩaga naguo joint district fellowship, na mũthenya ũcio nĩ 15th of January. Koguo tũkahoya o ta ũrĩa twĩkaga mũthenya wa Wednesday 15th July, tũgacemania gũkũ nĩgetha tũgĩe na joint district fellowship kuma 5:30 mathaa ma hwainĩ. Nĩ tũhetwo thikũ 21 cia mahoya na mahoya na kwĩhinga kũrĩa, na thikũ ici tũkoragwo tũhetwo nĩ kanitha witũ wa PCA, na thikũ icio 21 cia mahoya na kwĩhinga kũrĩa na kũnyua nĩ kuma 6 of January. Koguo hena correction hau, ti 4th of January, 6 of January to 26. Na programu ĩyo twĩ nayo, nĩ tũhetwo programu ĩyo na ikundi hamwe na district nĩ cihetwo mũthenya ũrĩa irĩtũtongoragia, na programu ĩyo nĩ tũgũikĩtie thĩinĩ wa wall itũ na andũ makĩrũmĩrĩre nĩgetha tũnyitanĩre ũndũ-inĩ ũcio. Mũthenya wa mbere 6 nĩ elders Mũkũyũ session, na mũthenya wa kerĩ nĩ EVC, mũthenya wa gatatũ nĩ Tumaini, mũthenya wa kana nĩ Ebenezer district, that is 9th. Mũthenya wa gatano 10th El Shaddai, mũthenya wa gatandatũ Canaan, na mũthenya wa mũgwanja tarĩki 12 nĩ Goshen. Koguo thikũ icio ciĩho ciothe na information no tũgũikara tũgĩshare na tũkeririkania. Mũthenya wa mũico 26 of January nĩ gũkagĩa na covenant renewal na ĩgatuĩka celebrated na marked mũthenya ũcio wa 26 of January. Program ĩyo nayo no tũrĩheo nĩ mũtungatĩri ũrĩa tũrĩhota kũrũmĩrĩra covenant renewal. District ya Berea, members a district ya Berea nĩ makũrio matithie after the service nĩgetha mahote kwaranĩria na elder na deacons. PCMF, PCMF nao nĩ maharĩirie mũcemanio wa parish committee, na parish committee ĩthondekagwo nĩ district representatives, the 15 district representative. Nĩ makũrio atĩ mũthenya wa Sunday, 5th January, nĩ makagĩa na mũcemanio thaa 4:30 after the first service, na magacemania kũrĩa kĩrathi kĩrĩa kĩ next to the laboratory. Nĩ kũrĩ na ikundi itarĩ cia commissionwo, na ikundi icio nĩ igatuĩka commissioned 12th of January. Na ikundi ici nĩ mission board, nĩ tũrĩ na board of social responsibility, nĩ tũrĩ na project steering committee na ushering ministry. Koguo ikundi icio nĩ igatuĩka commissioned 12th of January. Na mission board ĩthondekagwo nĩ 15 members, na o 15 members yao nĩ atongoria atano a EVC, the five officials of EVC, na chairman na secretary wa ikundi cia PC, gĩkundi gĩa PCMF, chair na secretary wa gĩkundi kĩa Women's Guild, chair na secretary wa gĩkundi kĩa Youth, chair na secretary wa gĩkundi kĩa Church School, na chair na secretary wa gĩkundi kĩa Brigade. Koguo maige mũthenya ũcio, maplan mũthenya ũcio nĩgetha maka attend service, nĩgetha magatuĩka commissioned as mission board. Na mawĩra ma mission board nĩ mũgathomithio nĩ marĩkũ, already nĩ mũmoĩ, na no tũkaririkanania nĩ mawĩra marĩkũ mwagĩrĩirwo gũkorwo mũkĩruta. Nakĩo gĩkundi gĩtagwo BSR nĩ gĩkoragwo gĩ subcommittee ya mission board. Koguo mission board ya cemania, nao nĩ magacagũra atongoria atatũ kuma kwĩ mission board nĩgetha mathondeke board of social responsibility, nĩgetha marute mawĩra marĩa magĩrĩirwo ma board of social responsibility. Nĩ kũrĩ na ushering ministry, nao nĩ twaheanĩte marĩtwa, o every district nĩ aheanĩte members erĩ nĩgetha maform ushering ministry. Members a Canaan district nĩ makũrio matithie after the service nĩgetha maranĩrie na elder na deacon. Macio nĩmo tuma namo. Ngai wa muoyo amũrathime. Tũhoere marĩa twagĩrĩirwo kũhoera na tũhingie marĩa twagĩrĩirwo kũhingia. Asanti. Thank you, Elder Mugambi. Ihinda rĩrĩ narĩo tũgũthiĩ kũrutĩra Ngai iheo citũ iria tũmũkĩire nacio, na tũgũtwarwo nĩ Elder Diani. Good morning, church. Praise God. Merry Christmas. Thigũkũ ndĩrĩ ĩrathira. Tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhe ihinda rĩrĩ rĩa gũka the last Sunday of the year. We are very grateful to kwĩ Ngai nĩ gũtũhe kiumia gĩkĩ kĩa mũico na tũgakĩona, na nĩ twanĩrĩrwo nĩ wa session clerk bahasha cia thanksgiving tũrĩ o nacio. Nĩ ndĩrona ushers George and Jimmy, nĩ ndĩrona magĩthiĩ around. Nĩ wega tũcokerie Ngai ngatho nĩ gũtũhe mwaka ũcio, na bahasha icio nĩkĩo irathiĩ around, na haha harĩ ona ingĩ. Ngũria deacons mũke tuoe ciondo ici, na ũngĩona kĩondo kĩa ndũrona deacon wanyu, no you can just come and pick the kĩondo nĩguo tuoe mũhothi. Please do, deacons. Wona deacon wanyu ndarĩ kuo, please just come. Stima. Riverside. Bethany, El Shaddai. El Shaddai, naona Bethsaida. Betheri. Which one is this? All right. Okay, arĩa mwĩna tithe and even the thanksgiving nĩ mũgũka twarĩkia kũhotha. We may start from the choir side. Arĩa mwĩna tithe no mũke. Tũkũria our parish minister. Please come. Rekei tũnyitanĩre tũhoe. Twarũgama mbere yaku Mwathani nĩ tondũ we wĩ Ngai witũ, na nĩ mbere yaku tũrũgamaga tũgĩkũhoya Mwathani ũtũhe indo. Nĩ mbere yaku tũrũgamaga tũgakũhoya ũrathime wĩra wa moko maitũ. Nĩ mbere yaku tũrũgamaga tũgakũhoya ũrathime maũndũ marĩa mothe twĩkaga, nĩgetha Mwathani tuone indo cia gũtũteithia o mũthenya, na Ngai ndũkanareke tũke mbere yaku moko matheri. Nĩkĩo twarũgama ta kanitha mathaa maya ma mĩaraho tũgũtĩe, nĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩte na ũgatwĩka wega, ona nĩ ũtũhotithĩtie Ngai kũrĩa tũigithĩtie biacara-inĩ maũndũ-inĩ maingĩ. Mawĩra-inĩ ma kwandĩkwo na mawĩra-inĩ ma ũrĩmi na ũrĩithi. Kũu guothe Ngai tũrutaga indo citũ cia gũtũteithia o mũthenya. Mwathani nĩ twamũra icunjĩ imwe cia indo icio nĩgetha Ngai ihane ta kĩndũ Mwathani tũngĩkũrutĩra igongona rĩa ngatho nakĩo. Nĩ tũrakena mũthenya ũyũ wa kiumia kĩa mũico wa mwaka ũyũ nĩ ũndũ nĩ ũtũtongoretie mahinda mau mothe ma mwaka wa 2024. Andũ aya aku Ngai matirĩ maga kĩndũ mekũrũgama nakĩo mbere yaku. Twakũgoca na twagũtĩĩa mũthenya ũyũ wa Sunday ya mũico. Tũgũtĩĩe nĩ ũndũ wa indo icio tũrathimĩte na ũtonga ũrĩa wothe ũtuongereire naguo. Nĩkĩo tuoka gũgũtĩĩa na icunjĩ citũ cia ikũmi. Nĩkĩo tuoka gũgũtĩĩa na mĩhothi itũ ya ngatho. Nĩkĩo tuoka gũgũtĩĩa nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte wega na twenyihia we wambarare, we ũnenehe na wonekane mawĩra-inĩ macio Ngai tũrutaga tũrokaga o mũthenya, wonekane biacara-inĩ icio tũhete, wonekane ũrĩmi-inĩ ũcio tũhete, wonekane ũrĩithi-inĩ witũ wa mahiũ. Maũndũ-inĩ mau mothe Ngai twaruta indo ici tũgũtĩe we wambarare na we wonekane maũndũ-inĩ maitũ. Tũikũrũkĩrie irathimo, reke makũmbĩ ma andũ aku Mwathani maingĩhĩrwo nĩ bũthi wa irio cia kũmaigana ona cia kũigana ehĩtũkĩri ona indo cia gũtũra cia gũtũria wĩra waku. Reke Ngai nja citũ gũtikanage kĩndũ. Reke Ngai metha-inĩ citũ gũtikanage irio. Reke wardrobe citũ gũtikanage nguo cia kwĩhumbwo nĩ andũ aku. Mwathani reke bengi-inĩ citũ na kũrĩa tũigaga indo citũ gũtũre kũgitĩrĩtwo nĩwe na kũmenyereirwo nĩgetha memenyi na cianangi itikanone kanya. Kĩambarare Ngai maũndũ-inĩ ma andũ aku na icio indo ici twakũhe na ici twakũnengera Mwathani ũroirathima na ũcitherie irute wĩra wa ũthamaki. Gĩtũrathime Ngai na ũtuonekanĩre rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Wale ambao wako na tithe naweza weka huko. Tũnyamũ tũu nĩ tũrahingwo nĩ microphone ndiũĩ. Ciria nĩ tũrĩgĩa na handũ ha kũhandwo microphones tigage kũigagĩrĩrwo tithe-inĩ. So I think we shall require to handle that later. Ah, Mwathani agocwo. No tũthiĩte o wega. Ihinda rĩrĩ narĩo nĩrĩo tũkiraga ki tũkĩigua tũgĩthomerwo mathomo maitũ marĩa marĩ kuo. Ah, ithomo rĩa mbere rĩkuma thĩinĩ wa Isaia 54 kwambĩrĩria ĩmwe nginya ithano na tũgũthomerwo nĩ Irene. Na ithomo rĩa kerĩ narĩo rĩkuma Afilipu ĩmwe ĩmwe kwambĩrĩria ithatũ nginya ikũmi na tũgũthomerwo nĩ Catherine Ng'ang'a. Irene. Mwathani agocwo. Ũguo twerwo ithoma ritũ rĩa mbere rĩkuma Isaia 54 54 raini ya mbere nginya ya gatano. Isaia 54 raini ya mbere nginya ya gatano. Na niĩ ngũthoma nĩ Irene Wangari wa Njenga, na nĩ nyenda Jesu nĩ tondũ wa kũhonokia. Na nĩ tũgũthoma. Atĩrĩrĩ we mũtumia mũthatu ũtaciaraga, ina rwĩmbo. Itĩkana na, itĩkana na kũina wanĩrĩre mũno, we ũtarĩ waigua ruo rwa kũrũmwo. Nĩ gũkorwo ciana cia mũndũ wa nja ũrĩa ũtigĩtwo wiki nĩ nyingĩ gũkĩra cia mũndũ wa nja ũrĩa ũhikĩtio. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Wĩaramĩrie handũ ha hema yaku na ũtambũrũkithie matama ma ciikaro ciaku marĩa macunjurĩte, na ndũkamacaĩre. Raihia mĩhĩndo ya hema yaku, o nacio hĩgĩ ciayo ũcikindĩre makĩria. Ya gatatũ, nĩ ũndũ nĩũkahurunjũkĩra mwena waku wa ũrĩo o na wa ũmotho, Naruo rũciaro rwaku nĩ rũkegwatĩra ndũrĩrĩ ituĩke ciaruo, namo matũũra marĩa matigĩtwo ũtheri rũtũme matũũrwo nĩ andũ. Menya wĩtigĩre, nĩ ũndũ ndũgaconoka, o na kana ũigue thoni, nĩ gũkorwo ndũrĩ hingo ũgaconorithio. Nĩ ũndũ nĩ ũkariganĩrwo nĩ thoni cia ũrĩa waconokire ũnyinyi-inĩ waku, naruo rũmena rũrĩa wamenetwo rĩrĩa waikarĩte wĩ wa ndigwa, ndũgacoka kũririkana rĩngĩ o na rĩ. Tano nĩyo ya mũico. Nĩ gũkorwo ũrĩa wakũmbire nĩwe mũthuriguo, narĩo rĩĩtwa rĩake nĩ Jehova mũnene wa ita. Ningĩ ũrĩa Mũtheru wa Isiraeli nĩwe mũgũkũũri, nake arĩĩtagwo Ngai mwene thĩ yothe. Kiugo kĩa Ngai kĩrathimwo, tũre kĩgocagwo. Amen. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma ibuku-inĩ rĩa Afilipi ĩmwe, ithatũ nginya ikũmi. Na niĩ ngũmũthomera nĩ Catherine Ng'ang'a na Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Na angĩkorwo nĩ muonete no tũthome. Atĩrĩrĩ, nĩ njokagĩria Ngai wakwa ngatho mahinda marĩ mothe, Nĩ ndĩmũririkanaga inyuĩ, na rĩrĩa rĩothe ndĩmũthaithanagĩra, nĩ kũhoya ndĩmũhoyagĩra ngenete, nĩ ũndũ wa ũrĩa ũgwatanĩire na inyuĩ kũhunjanĩria Ũhoro-ũrĩa-Mwega, kuuma o mũthenya ũrĩa wa kĩambĩrĩria o nginya rĩu, na ngakĩmenya ũndũ ũyũ na ma, atĩ we ũrĩa waambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ wanyu nĩakaũrĩkia o nginya mũthenya ũrĩa wa Jesũ Kristũ. Na rĩrĩ, nĩnjagĩrĩirwo nĩ kũmwĩciragia ũguo inyuothe, tondũ nĩmũtũũraga ngoro-inĩ yakwa, kuona atĩ inyuothe nĩmũtũire mũgwatanĩire wega sorry Reke tũcokere 7. Na rĩrĩ, nĩnjagĩrĩirwo nĩ kũmwĩciragia ũguo inyuothe, tondũ nĩmũtũũraga ngoro-inĩ yakwa, kuona inyuothe mũtũire mũgwatanĩire wega wa Ngai hamwe na niĩ, ũhoro-inĩ wakwa wa kuohwo na wa kũrũĩrĩra Ũhoro-ũrĩa-Mwega, o na wa kũmwĩkĩra hinya, na ũndũ wa, nĩ ũndũ Ngai nĩwe mũira wakwa, na ũrĩa ndĩmwĩrĩgagĩrĩra inyuothe ndĩ na tha o na ĩrĩa ĩĩ Kristo Jesu. Na ũrĩa hoyaga na ũrĩa hoyaga nĩ atĩrĩrĩ, atĩ wendani wanyu ũingĩhe o kũingĩha makĩria, mũkĩongagĩrĩrũo ũmenyi o na ũkuũku wothe, tena nĩyo ya mũico, nĩ getha mũhotage gũkũũrana maũndũ ma gũthũũraga marĩa gũthũũraga marĩa magĩrĩire kũrĩ marĩa mangĩ, na mũtũũre mũtarĩ na ũhinga, na mũtarĩ ũndũ mũngĩmũhĩtithia o nginya rĩrĩa mũthenya wa Jesu Kristo ũgakinya. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogacwo, nakĩo kiugo kĩa Ngai kĩrathimwo. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Ĩĩ, ndũgeithie ũcio mũikaranĩtie ũmwĩre nĩ Sunday ya mũico. Ĩĩ, mũgeithie wega ũmũriri no na nĩ wega kũgeithia andũ erĩ atatũ Sunday ya mũico tondũ no wage kanya kau mũkonana mwaka ũcio ũngĩ Sunday ĩrĩa ĩngĩ. Praise the Lord. God is good and all the time. Indeed, Mwathani nĩ mwega, koretwo hamwe na ithuĩ mwaka ũcio wothe. Today we witness our last Sunday in this year. Na twĩna ngatho nyingĩ kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa ũtugi wake. Ũtugi ũrĩa tũinaga watũhonokirie, ũtugi ũrĩa tũinaga watũ ũtũkuaga na ũtugi ũrĩa tũkĩinaga na ũtugi ũcio watwĩka atĩa watũkinyia nĩ tũgakenaga mũno nĩ ũtugi wa Ngai tũkĩonete nĩguo tũkuĩte kuma Januari nginyagia hau tũrĩ. Na no ũtugi wa Ngai twĩhokete atĩ thikũ icio itigarĩte Mwathani nĩ egũtwarana na ithuĩ na nĩ egũtũkinyia na atũme tuone mwaka ũcio ũngĩ mwerũ. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, ni mwokozi wa maisha yangu. Ũmũthĩ andũ arĩa maikaraga harĩa metanagio na niĩ matirĩ kuo, no nĩ njũĩ nĩ maratwochi kũrĩa marĩ. Nĩ matũmire ngeithi, nĩ mwaciamũkĩra? Matũmire ngeithi, matingĩhotire gũka but they will be joining us tomorrow or day after nĩ ũndũ wa kũrũgia mwaka twĩ hamwe. And secondly, ũmũthĩ being our last Sunday, tũkũhunjĩrio nĩ mũhunjia witũ wa parish, na kwa hivyo ni vizuri twĩharĩrie nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai kĩgereire harĩ ndungata ya Ngai agĩtũrehera kiugo kĩu. Jina la Bwana litukuzwe. Tikĩrũgame na igũrũ tũine rwĩmbo 296 nĩ ekũndongoria Mwathani, nĩruo rwĩ programu-inĩ, na nĩma Mwathani nĩ atũtongoretie, ithe tiguo? Kwa hivyo hata wageni wetu ambao wamekuja kututembelea twawakaribisha katika nyumba yake Bwana. Ona arĩa maratufuata mitandao-inĩ, we still welcome you on board, na ili kwa umoja tusikize neno lake Mungu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩekũndongoria Mwathani, na niĩ nĩngũkena mũno harĩa hothe ndĩthiaga, nĩ Jesũ rĩndongoragia, nĩ wandongoririe, nĩ ũndongoretie, Mwathi guoko gwaku kũnyitĩte, nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie, harĩ mwendi magerio-inĩ, na rĩngĩ ndĩ gĩkeno-inĩ, marĩa mothe marĩũkaga, Mwathani ũndeithagie. Nĩ wandongoririe, nĩ ũndongoretie, Mwathani guoko gwaku kũnyitĩte, nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie, guoko gwaku kũnyitĩte, amwe nĩmekũrakara kĩrĩa gĩothe arĩheaga, ndĩ hakuhĩ kwamũkĩra, nĩkĩo nĩ wandongoririe, nĩ ũndongoretie, Jesũ guoko gwaku kũnyitĩte, nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie, ndingĩnina wĩra wa thĩ, nĩngathiĩ gwaku igũrũ, na niĩ nĩngagũkumagia, we ũrĩa wanandongoria. Nĩ ũndongoririe, nĩ ũndongoretie, guoko gwaku kũnyitĩte, nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie. Ũguo nĩguo twahoya Ngai witũ ũngĩtuĩka wa gũtũtongoria nginya mahinda maya tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku. Ngai, aranĩria na ngoro citũ. Twagũthaitha ũngĩkorwo hamwe na ithuĩ na ũtũtungatĩre tondũ we wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen. Tuikarei thĩ. Bwana asifiwe. Kanitha mwathani agocwo. Njĩtagwo Macharia, ngahonoka na ngamenyerwo nĩ Kristo. Nĩ njũĩ aingĩ nĩ tũcemanĩtie na arĩa tũtacemanĩtie no tũrĩcemania, no ndĩna gĩkeno kĩa Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩ Sunday ya mũico ya mwaka ũyũ wa 2024. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩ tũkoretwo tũgĩ celebrate Christmas no, no tũramĩ celebrate wiki ĩno ĩrathiĩ gũthirĩrĩkĩra na tondũ Ngai nĩ akoretwo hamwe na ithuĩ na nĩ atwendete nĩkĩo tũrathiĩ na mbere na gũciona na no tũgũciona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndũkĩgeithie ũcio ũngĩ mũikaranĩtie ũmwĩre Merry Christmas. Onokorwo nĩ hĩtũku mwĩre Merry Christmas. Ũcoke ũmwĩre and a Happy New Year. Nĩ tondũ tũthiĩte tũtigĩtie thikũ igĩrĩ tu nĩgetha tũingĩre mwaka wa 2025. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani agocwo. Ndĩna famĩlĩ nĩ hikanĩtie mũtumia wĩtagwo Catherine na twana nĩ tũtatũ. Nĩ njũĩ ihinda rĩakinya no megũka onokorwo nĩ njũĩ nĩ maratuona harĩa marĩ na nĩ mandũmire na ngeithi. Nĩ mwaciamũkĩra? Ngai wa muoyo amũtungatĩre. Mwaka ũyũ ũrathiĩ gũthira tũkoretwo tũkĩrora thĩinĩ wa thimu enlarge the place of your tent. Bwana Yesu asifiwe sana. Araramia handũ ha hema yaku. Na nĩ njũĩ kuma rĩrĩa mwaka ũyũ wanjirie nĩ tũkoretwo tũkĩaramia hema iria Ngai atũhete. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ ihoya rĩrĩa tũkoretwo tũkĩhoya tũkĩra Ngai athiĩ na mbere na gũtwararamĩria hama citũ cia mĩtũrĩre. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩ kũrĩ na maũndũ mekĩkĩte, nĩ kũrĩ na maũndũ monekete, na rĩmwe hema ona iria twendaga ciararame ikaga kwararama nĩ mũtũrĩre ũrĩa ũhana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩ kũrĩ na kĩrĩ kĩrĩa waugĩte mwaka ũyũ ũgĩthira nĩ ngenda gũkĩhingia na nĩ ngahingia, no nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ kana ũrĩa ũngĩ gĩkaga kũhinga kana gĩkahinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani agocwo. No nyende ũkirie ũguo wĩrore na ũrore maũndũ marĩa mekĩkĩte, ũrore maũndũ marĩa mahanĩkĩte thĩinĩ wa mwaka ũcio, nĩgetha wone nĩ harĩ ihinda na nĩ harĩ gĩtũmi gĩa gũcokeria Ngai ngatho. Bwana Yesu asifiwe sana. Thĩinĩ wa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ tũkwaragia ũhoro wa gũcokia ngatho. Mwathani agocwo. Na gĩa gĩthũngũ sorry. No nĩ wega ithuĩ ona ithuĩ tũrore mũtũrĩre witũ atĩ maũndũ thikũ icio ihĩtũkĩte ciothe itigarĩte thikũ igĩrĩ tũingĩre mwaka mwerũ, ũrore hema iria cikoretwo ikĩararama thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani agocwo. Rĩmwe nĩ tũiguaga ta tũkũrwo nĩ hinya mwaka ũgĩthiĩ gũthira tuona maũndũ marĩa tũrerĩgagĩrĩra ta matanahinga. Mwathani agocwo. No rĩ thĩinĩ wa kiugo kĩu twathoma thĩinĩ wa mbuku ya Philippians nĩ atĩ Ngai nĩoĩ nginya haha tũkinyĩte. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Atĩ nginya haha tũkinyĩte tũkinyĩtie thukũ igĩrĩ mwaka ũthire Ngai arĩ hamwe na ithuĩ na nĩoĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Atĩ maũndũ marĩa twĩriragĩria gwĩka nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa Ngai atwĩrĩire na twathiĩ na mbere na kũmwetha arĩthiaga na mbere na gũtũhingĩria nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ ake. Bwana Yesu asifiwe sana. I want to talk about the promises iria tũrerĩrwo thĩinĩ wa mbuku ya Isaia. Nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa twĩrĩirwo thĩinĩ wa hau enlarging the place of our tent. Number one, we have expansion beyond our boundaries. Rĩmwe Ngai atwararamagia nginya maũndũ marĩa ithuĩ tũreciragia agatwararamia nginya gũgakĩra gũgaitĩkĩrĩra. Bwana Yesu asifiwe sana. Rĩmwe nĩ tũthiaga tũgakinya handũ tũkona ta gũtarĩ kinya, no nĩ atĩ Ngai atwararamagia nginya maũndũ magakĩrĩrĩra magoka magaitĩkĩrĩra. Bwana Yesu asifiwe sana. Tũgĩthiĩ na mbere na kũrĩkia mwaka ũyũ, nĩ ngwenda tũrũgamie ihoya atĩ Ngai athiĩ na mbere na gũtwararamia nginya maũndũ maitũ mangĩtuĩka ma gũitĩkĩrĩra. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa tweiga mĩbango-inĩ wake, hĩndĩ ĩrĩa tweiga harĩ Kristo, arĩthiaga na mbere na gũtwararamia nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ ake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani agocwo. Rĩmwe twanakinya handũ tũkona ta tũnyihire mũno, rĩmwe tũkona maũndũ ta matũnyihĩrĩire mũno, no nĩ atĩrĩrĩ, twathiĩ na mbere na gũikara harĩ Kristo no arĩtwararamagia. Mwathani agocwo. Mũhoithi ũrĩa ũkũhoithagia thĩinĩ wa thĩinĩ wa intercessory nĩ aririe ũhoro wa maũndũ marĩa makoretwo kũ bũrũri-inĩ, ũhoro wa abduction iria irathiĩ na mbere, no nĩ atĩrĩrĩ, twaiga mĩbango-inĩ wa Kristo agĩthiaga na mbere na gũtwehereria agĩtwararamagia nĩ tondũ tũrĩ ake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani agocwo. Thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Isaia verse 3 ĩrauga, for I you shall expand, nĩ tondũ ndĩmwararamagia mwena wanyu wa ũrĩo na mwena wanyu wa ũmotho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai arothiĩ na mbere na gũtwararamia tũgĩthiĩ kũrũkia mwaka ũyũ wa 2024, tũkĩingĩra mwaka wa 2025, athiĩ na mbere na gũtwararamia na atwararamie nginya makĩria. Bwana Yesu asifiwe. Ũndũ wa kerĩ, nĩ arĩtweheragĩria gĩconoko na guoya. Bwana Yesu asifiwe sana. He will remove our shame and our fear. Rĩmwe twanaconorithio, rĩmwe twanekwo maũndũ ma thoni, no rĩrĩa twehoka Kristo no arĩtweheragĩria nĩ tondũ twĩ nake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwahota gũkorwo mwaka ũyũ wa 2024 nĩ ũkoretwo ũgĩconorithio, nĩ ũkoretwo ũkĩnyararwo. Rĩrĩa tweiga mũbango-inĩ wa Kristo arĩtweheragĩria maũndũ maya mothe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩ njũĩ nĩ tũrageria kũrora mũtũrĩre harĩa twanjirie 2025, nĩ njũĩ nĩ tũrageria kũrora harĩa tũkinyĩte, maũndũ marĩa makoretwo maconorithĩtio mĩtũrĩre-inĩ itũ, aratwĩra nĩ arĩtweheragĩria. Bwana Yesu asifiwe sana. Thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Isaia yaragia ũhoro wa mũtumia thata, mũtumia ũtagĩaga ciana, na ĩkauga atĩrĩrĩ, arĩmweheragĩria gĩconoko mũtũrĩre-inĩ wake wothe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa gũkĩta gũkorwo kwĩ maũndũ marathatire mwezi wa mwaka wa 2025, mwaka wa 2024, tũkĩingĩra mwaka wa 2025, maũndũ macio mothe nĩ mekweherio nĩ tondũ twĩna Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Rĩmwe tuonakorwo na guoya tũkĩũrie, tondũ mwaka nĩ ũrathiĩ gũthira rĩ, ngũthiĩ na mbere ate mwaka wa 2025. Thikũ ici mũndũ wacemania na Subaru ũkamaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndũgakorwo nĩ ũrandĩkĩte handũ kasongo ĩ. Yeah? Ndũgakorwo kwĩ handũ ũrandĩkire kasongo ĩ. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Rĩmwe twanakorwo na guoya thĩinĩ wa mũtũrĩre, rĩmwe twanakorwo na guoya mũtũrĩre-inĩ witũ, no rĩrĩa twaiga harĩ Kristo arĩthiaga na mbere na gũtwehereria guoya nĩ tondũ twĩ hamwe nake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwĩ maũndũ makoretwo mathiĩ mategũthiĩ wega mwaka wa 2024, kwĩ maũndũ makoretwo mategũthiĩ wega thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ, kwĩ maũndũ matakoretwo magĩthiĩ wega thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ, no rĩrĩa twaiga harĩ Kristo na rĩrĩa hama citũ ciararama, nĩ arĩtweheragĩria nĩ tondũ twĩ nake. Bwana Yesu asifiwe. Ũndũ wa gatatũ, we'll have spiritual and physical fruitfulness, atĩ tũrĩkoragwo thĩinĩ wa maroho maitũ no tũrĩciaraga maciaro, maciaro ma kwagĩrĩria wĩra wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ nĩ tũrĩciaraga maciaro, maciaro marĩthiaga na mbere na gũtuĩka mega. Mwathani agocwo. Kwahota gũkorwo mwaka wa 2024 maciaro matikoretwo marĩ mega, no nĩ kũrĩ na mwĩhoko atĩ mwaka wa 2025 nĩ megũthiĩ na mbere mũgĩciaraga maciaro mena thayũ. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwahota gũkorwo ndũnaciara maciaro mega mwaka ũyũ tũrathira, no nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa twathiĩ na mbere na kwararamia hama citũ, Ngai arĩthiaga na mbere na gũtũciarithia maciaro maciaro mega. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai arotũteithia kanitha wa Kristo, Ngai arotũteithia kanitha wa Mũkũyũ, tũthiĩ na mbere na gũciara maciaro, maciaro marĩonekaga nĩ mũndũ wothe harĩa arĩ. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Rĩmwe twanathiĩ tũkerora, ũgakora mwĩrĩ nĩ ũhinyĩrĩrĩkĩire, ũgakora kĩbamĩrĩ nĩ ũhinyĩrĩrĩkĩire, no nĩ atĩrĩrĩ, atĩ Ngai nĩ atwĩrĩire atĩ no arĩthiaga na mbere na gũtũhe maciaro na maciaro mega. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani agocwo. Ĩra ũcio mũriganĩtie, be fruitful. Ndũmwĩre aciare maciaro mega. Bwana Yesu asifiwe sana. No nyende tũthiĩ na mbere na tũkĩroraga tũkeũria mwaka ũyũ tũrathiĩ kũnina rĩ nĩ maciaro mahana atĩa ũkoretwo ũgĩciara. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka ũyũ tũrathiĩ gũthira rĩ nĩ maũndũ marĩkũ wĩkĩte ma gũthiĩ na mbere to expand the kingdom of God. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ wega rĩrĩa tũrathiĩ na mbere rĩrĩa twararamia hama citũ Ngai arotũteithia tũciarage maciaro maciaro mena umithio. Amen. Ũndũ wa kana, we get victory over opposition. Rĩmwe nĩ tũrĩcemagĩraga na maũndũ o wathiĩ gwĩka kaũndũ gũkagĩa na opposition, o twathiĩ gwĩka kaũndũ gũkagĩa na mũhĩnga. No nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa twararamia hema citũ Ngai nĩ arĩtũheaga na nĩ arĩtũhotanagĩra. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani agocwo. Tũtigĩtie thukũ igĩrĩ mwaka ũyũ ũthire, no nĩ atĩrĩrĩ, kũrĩa tũthiĩte tũkĩgĩaga na opposition rĩ, Ngai no egũthiĩ na mbere na gũtũhotanĩra. Bwana Yesu asifiwe. Maũndũ marĩa tũraigua ta makinyĩte handũ mũico rĩ, Ngai no agũthiĩ na mbere na gũtũhotanĩra nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ ake. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ngai arotũteithia atĩ thukũ icio itigarĩte igĩrĩ, angĩkorwo nĩ harĩ ũndũ ũngĩka ũtekĩte, Ngai agũteithie wĩke. Mwathani agocwo. Angĩkorwo nĩ harĩ ũrĩa ũndũ ũrendaga gwĩka, Ngai arogũteithia nĩgetha athiĩ na mbere na kũwĩka. Mwathani agocwo. Thĩinĩ wa mbuku ya Philippians, na nĩho tũgũthomete ciugo cia gũtũtongoria ĩmwe kamũhari ga ithathatũ. And I am sure for this, that he who began a good work in you will bring it to completion at the day of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Ati ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ witũ no egũthiĩ na mbere na kũũrĩkia ona thukũ ici itigarĩte. Bwana Yesu asifiwe sana. Ũrĩa wambĩrĩirie wĩra witũ thĩna witũ, ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ witũ no egũthiĩ na mbere na no ekũũrĩkia nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ hamwe nake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani agocwo. Ũrĩa wambanĩrĩirie na ithuĩ mwaka ũyũ wa 2024 no egũtũrĩkithia nĩ tondũ tũrĩ hamwe nake. Mwathani agocwo. Ithe gũtirĩ aingĩ mũno twambanĩire nao mwaka ũyũ na matirĩ ho. Ithe gũtirĩ na aciari aitũ twambanĩire nao na matirĩ ho. Ithe gũtirĩ na andũ nginya arata aitũ twanjanĩrie nao na matirĩ ho. No nĩ atĩrĩrĩ, ũrĩa wanjirie wĩra mwega thĩinĩ witũ ona tũgĩthiĩ kũrĩkia ekũrĩkia hamwe na ithuĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tũgĩthiĩ kwanjia mwaka wa 2025 ekwanjanĩrĩria hamwe na ithuĩ na no akarĩkania na ithuĩ. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Tũgĩthiĩ kwanjia mwaka mwerũ wa 2025 na nĩ tondũ nĩ twararamĩtie hema citũ na ikararama wega, nĩ kũrĩ na maũndũ mana ngwenda kũgweta ũhoro wamo. Number one, nĩ wega gũcokagĩria Ngai ngatho, have gratitude. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩ wega onakorwo maũndũ nĩ maritũhĩte, nĩ wega kwĩraga Mwathani nĩ thengiũ, nĩ hau wanginyia. Mwathani agocwo. Nĩ wega ona gĩkorwo maũndũ matinathiĩ ta ũrĩa ũrendaga mwaka wa 2024, nĩ wega kũmwĩraga nĩ thengiũ nĩ tondũ wa haha wanginyia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani agocwo. Rĩmwe twanaigua ta tũkũhinyĩrĩrĩka na tũkaga kwĩra Mwathani nĩ thengiũ. No nĩ atĩrĩrĩ, nĩ wega kwĩraga Mwathani nĩ thengiũ ona maũndũ ũrĩa mahana. Bwana Yesu asifiwe sana. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, Psalms, mwandĩki akĩanjia ibuku rĩu, akĩanjia mabuku maingĩ, anjagia na gocai Jehova. Either maũndũ nĩ maritũ kana maũndũ ti mega, nĩ wega kũgocaga Jehova. Bwana Yesu asifiwe sana. Ona ciana citũ cianyitwo cia abductwo, nĩ wega kwĩraga Mwathani nĩ thengiũ nĩ tondũ matirĩ maroragwo harĩa marĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Ona maũndũ maigua maritũhĩte, nĩ wega kwĩraga Mwathani nĩ thengiũ nĩ tondũ arĩ hamwe na ithuĩ. Be gratitude. Koragwo na ũndũ ũcio thĩinĩ waku. Ũndũ wa kerĩ, always be confident in God's work. Bwana Yesu asifiwe sana. Koragwo we kwĩkĩra hinya maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ũkĩruta wĩra wa Ngai, koragwo mũndũ wa kwĩĩkĩra hinya. Ũkĩruta wĩra thĩinĩ wa bamĩrĩ yaku, koragwo mũndũ wa kwĩĩkĩra hinya. Ũkĩruta wĩra thĩinĩ wa kanitha wa Kristo, koragwo mũndũ wa kwĩĩkĩra hinya. Nĩ tondũ Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nĩ tondũ ũrĩa wanjirie wĩra mwega thĩinĩ witũ no arĩ ũrĩkia. Bwana Yesu asifiwe. Ndũrĩ ũcio ũngĩ no arĩ ũrĩkia. Ũrĩa wanjirie wĩra mwega thĩinĩ witũ nĩ wega kwĩkĩraga hinya thĩinĩ wake nĩ tondũ no arĩ ũrĩkia, nĩ tondũ akoretwo hamwe na ithuĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Rĩmwe nĩ tũthiaga tũkaga confidence, tũkaga hinya na tũkaga kwĩĩtĩkia, no tũraririkanio tũkerwo atĩrĩrĩ, be confident, have confidence in all that you do. Bwana Yesu asifiwe sana. Okorwo nĩ kũina kwaya, korwo wĩna hinya na wĩĩkĩre hinya. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani agocwo. Nĩ andũ amwe rĩmwe mũndũ nĩ aiguaga aingĩrwo nĩ kaguoya, no nĩ tugire atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa twararamia hema citũ rĩ, nĩ tũrĩeheragĩrio guo, tũrĩeheragĩrio guoya. Be confident in all that you do, have confidence. Tũgĩthiĩ kũrũgia mwaka, tũgĩthiĩ kũingĩra mwaka mwerũ, have confidence atĩ Ngai nĩwe gũkorwo hamwe nawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Arĩa twanĩrĩrwo haha mekoka kũthoma nĩ ũndũ wa semina wĩra wa mwaka ũyũ ũngĩ, have confidence atĩ no ũkũũruta nĩ tondũ Ngai arĩ hamwe nawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mũini wa rwĩmbo ainire akiuga, ũkĩrĩ wake guoya rĩtwo mũgĩtwarĩtwo nĩ Jesu mũgũkĩhotana, tũgĩtwarĩtwo nĩ Kristo tũgũkĩhotana. Gũtirĩ hĩndĩ tũrĩhotwo thĩinĩ wa rũgendo rũrũ rwa wĩtĩkio, gũtirĩ hĩndĩ tũrĩhotwo tũgĩthiĩ na mbere na kũmũtungatĩra, nĩ tondũ arĩ hamwe na ithuĩ na no tũrĩhotana. Bwana Yesu asifiwe. Ũndũ wa gatatũ, extend the bond of love. Wendo nĩ wega rĩrĩa Ngai akũrathima, extend that love kũrĩ andũ arĩa angĩ, andũ arĩa tũtungataga nao thĩinĩ wa kanitha wa Mũkũyũ, andũ arĩa tũtungataga nao kũrĩa tũikaraga. Nĩ wega ku extend that bond of love. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndiũĩ kana nĩ tũranjitana atĩ we need to extend that love. Mwaka ũyũ ũgĩthiĩ gũthira, tũkĩingĩra mwaka wa 2025, nĩ wega gũkorwo na wendo thĩinĩ waku na ũgĩthiĩ na mbere na kũ extend kũrĩ andũ arĩa angĩ. Na nĩkĩo Paulo akĩandĩka mbuku ĩno nĩ athiaga akĩmaririkanagia, na nĩ ngenaga nĩ tondũ wa wendo ũrĩa mũkoragwo naguo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tũrogĩa wendo ũcio thĩinĩ wa itũ Akristiano, nĩgetha hĩndĩ ciothe tũrĩiguaga gwĩka wega, hĩndĩ ciothe tũrĩiguaga wendo ũgĩtũtharũka, nĩ tondũ twĩ hamwe na Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani agocwo. Na ũndũ wa mũico, pray for growth. Tuĩka mũndũ wa kũhoyaga mahinda marĩ mothe. Tuĩka hĩndĩ wa kwĩraga Mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa hau ũnginyĩtie. Tuĩka kwĩ mũndũ wa kwĩraga Mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa harĩa ũrandwara. Pray, hoya nĩ tondũ wa kwararamio. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani agocwo. Rĩmwe nĩ njũĩ nĩ tũkiraga tũkera Mwathani njĩkĩra ũũ, na rĩmwe tũkona ta ikarire mũno, no nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wanjirie wĩra mwega thĩinĩ witũ no arĩũrĩkia twatũra tũmwĩhokete. Bwana Yesu asifiwe sana. Mũndũ ũrĩa wanjirie wĩra mwega thĩinĩ witũ no arĩthiaga na mbere na gũtũtungatĩra, nĩ tondũ twatũra tũmwĩhokete gũtirĩ hĩndĩ agatũtiga. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Rĩrĩa tũgũkira ũguo nĩ wega kwĩraga Mwathani nĩ wega, na tũkamwĩraga thiĩ na mbere na kũnjararamia, nĩ tondũ tũtikinyĩte mũico. Bwana Yesu asifiwe. Tugire we shall be expanded beyond our boundaries, atĩ tũkwararamio nginya kũrĩa tũtangĩhota gwĩtiria. Nĩ wega kwĩraga Mwathani mahinda marĩ mothe, tuĩka wa kũnjararamia nĩgetha nduĩke wa gũthiĩ na mbere na gũtherema wĩra-inĩ wa Kristo, thiĩ na mbere na kũnjararamia wĩra-inĩ wa bamĩrĩ, thiĩ na mbere na kũnjararamia mawĩra marĩa tũraruta nginya biacara, ĩra Mwathani nĩ wega na ũthiĩ na mbere na kũnjararamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ihoya rĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthiĩ kũhinga mwaka, rekei tũige mũbango-inĩ wa Kristo, rekei tũige thĩinĩ wa ngoro hau he Kristo, nĩ tondũ arĩkoragwo hamwe na ithuĩ, na tondũ nĩ anjirie wĩra mwega thĩinĩ witũ, andũ a Ngai no ekũũrĩkia. Bwana Yesu asifiwe sana. Arotũteithia kũũrĩkia. Nĩgetha o ũguo tũrĩ na arĩa matarĩ gĩikaro gĩkĩ nĩ tũgoka gũcokia ngatho mwaka wa 2025 ũgĩthira nĩ tondũ akoretwo hamwe na ithuĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani agocwo. Nĩgetha mwaka wa 25 ũgĩũka gũkinya nĩ tũkaugaga nĩ tuonete maũndũ manene atwĩkĩire. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩ tondũ mwaka wa 2025 nĩ tũgokaga kũrahabu kĩama gĩake atĩ nĩ tũkuonete ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa agĩthiĩ gũtongoria ciana cia Isiraeli akĩra mwathani na ndũkareke tume haha angĩkorwo ndũgũthiĩ hamwe na ithuĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai arotũteithia tũtũre tumanĩte nake thutha atũre atwaranaga hamwe na ithuĩ nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ ake na nĩ atwendete na nĩ kĩĩranĩro gĩake. Nĩ tũrũgame. Ngwenda tũine rwĩmbo namba 73 niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage. Na tũkĩina rwĩmbo rũrũ ngwenda rume ngoro-inĩ yaku thĩiniĩ nĩ tondũ nĩ akũtuĩkĩte maũndũ manene na nĩ atuĩkĩte maũndũ mega. Mwĩre nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩ ngenaga mũno nĩwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngwenda woe ihinda wĩre Ngai mwaka ũyũ ũrathiĩ gũthira nĩ ngenete mũno nĩwe na mwaka ũyũ ũroka kwanjia wa 2025 no ngũthiĩ na mbere gũkona hamwe nawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũngiragia ngue ũngĩthengia hinya waku ndingĩtindaga thakamwe mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmabaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na kũiguage. Nĩ wega tũgĩe na ihinda rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho. We nĩ akoretwo e mwĩhokeku na nĩ agĩrĩire nĩwe amenye kuma ũrikĩru wa ngoro citũ. Nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa ũtongoria wake mĩtũrĩre-inĩ itũ, nĩ ũndũ wa guidance yake, nĩ ũndũ wa ũtungata ũrĩa atungatĩte mĩtũrĩre itũ, agatungatĩra mĩciĩ itũ, atungatĩra maũndũ mothe matũkonia, agatũnyitĩrĩra, agatũiga nguruĩ-inĩ cia mathagu make, agatũkua, agatũhĩtũkia kũrĩa kwĩna ũgwati mũritũ, kũrĩa kwĩna ũrũrũ wa mũtũrĩre. Hinya wake ũkoretwo ũtũirigĩire, nayo thũ ĩkaga handũ ha kũingĩra igũrũ ritũ gũtũnũha kana gũtũnyarira. Hinya wa Ngai ũkoretwo igũrũ ritũ. Niĩ Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũkĩmenyage nĩ ngenaga mũno nĩwe nĩ ũndũ wa ũtugi ũyũ ũtuonetie, nĩ ũndũ wa ũtongoria ũrĩa ũtuonetie na tha iria icuhĩrĩire mĩtũrĩre itũ, ona wega ũrĩa ũtũingĩhĩire ngoro-inĩ citũ. Mwathani, amũkĩra ũgoci. Ndungata ciaku iraruta mĩgambo yacio igĩkũrehera ũgoci na riri ona gĩtĩo na gwĩkĩrĩrwo, nĩ tondũ nĩ ciaku Ngai. Amũkĩra ũgoci nĩ tondũ we wiki we wagĩrĩire kwambarario na gwĩtĩo ona kũnenehio. We give you praise, O Lord. We give you all the honor. We give you all the glory. Receive all the praise, O Lord. We stand in this presence not to do many things, but to give you thanks. Not to do even more prayers to our lives, but we are filled with thanksgiving in our hearts. In the name of Jesus, we worship you. We worship you. Kwenda tũrũgamĩte oro ũguo twĩ mbere ya Ngai, tũcokerie Ngai ngatho specifically nĩ maũndũ marĩa arutĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa mũkũyũ. Just open up your mouth, wĩre Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa maũndũ honokio andũ manahonokera kĩgongona-inĩ gĩkĩ, andũ manahonera kĩgongona-inĩ gĩkĩ mwaka ũcio, andũ marathimĩtwo na makaheo opening cia mĩtũrĩre yao kwambĩrĩria Januari nginyagia hau tũrĩ. Just let us give thanks to God specifically nĩ ũndũ wa ũtungata ũrĩa Ngai atungatĩire andũ ake kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa mũkũyũ. Tũkoragwo tũgĩũka gũkũ 52 52 weeks, ona rĩngĩ tũgoka in the middle of the week. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtuĩkĩte icamanĩrio ritũ na Ngai, gĩtuĩkĩte icamanĩrio ritũ na hinya wa Ngai. We give you all the glory. We give you all the honor. We praise you, Lord, for who you are. We honor you for your goodness. Tunakushukuru, tunaliabudu jina lako, tunakuenzi, tunasema ni asanti. Praise the Lord. We worship you. We give you glory. We honor you. Mĩaraho ĩno, mĩaraho ĩno tũgomanĩte gĩikaro gĩkĩ, tumũra kanua gaku ĩre Ngai thengio nĩ ũndũ wa famĩlĩ yaku. Specifically worship God nĩ ũndũ wa mũtumia ũcio mũikaranĩtie mwaka ũgathira, mũthuri ũcio mũikaranĩtie mwaka ũgathira, ciana icio mũtũranĩtie gũtirĩ ona ũmwe ũrĩte. Open up your mouth, tumũra kanua gaku wĩre Ngai thengio. Even mention that wife, mention that husband, mention those children. Goca Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ mau ekĩte specifically to your family. Specifically, be specific as you worship God. Be specific. Ĩra Ngai muorotere, Mwathani nĩwe wĩkĩte maũndũ maya, nĩwe ũndutĩte ũũ, nĩwe ũnjenjeirie rĩtwa, nĩwe ũgarũrĩrĩte maũndũ makwa. Ya Mungu asanti, ya Mungu anaweza, ambia Mungu ni wewe umetenda haya, umetenda yale, umetenda haya. Pokea ibada kutoka undani wa moyo wangu, na kuletea zaka ya shukurani, na kuletea zaka ya sifa, na kuletea zaka ya kukurudishia shukurani. Mungu, pokea ibada Bwana. Mwathani, twanĩrĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ mĩgambo ĩno Ngai ĩrocokanĩrĩra. Mwathani, ũkenio nĩyo. Mwathani, ũkĩreherwo goci nĩ ciana ciaku, ũkĩreherwo riri na gĩtĩo nĩ mawĩko maku Mwathani. Specifically, as we continue in this worship, as we continue in this thanksgiving, twĩre Ngai thengio nĩ ũndũ wa ũgitĩri wake. Mbararia guoko gwaku ĩre Ngai thengio nĩ ũndũ wa ũgitĩri ũrĩa akũmenyereire gũthiĩ gwaku, barabara ũhĩtũkĩire, mũciĩ gwaku gũtirĩ kwabunjwo nĩ mĩkora. We give you glory, O God. We give you all the honor. Mwathani akũgitĩire, akũirigĩire, agũkuĩte kĩndayaya. Ũkahĩtũkĩra ũgwati-inĩ na mĩaki-inĩ mĩingĩ, ona maũru-inĩ maingĩ, ndũthirĩtio, ndũninĩtwo nĩ maũndũ mau. Mkono wa Bwana umetubeba, nguvu za Mungu zimetulinda, uwepo wa Mungu umekuwa mkuu maishani mwetu. Pokea sifa, pokea ibada, pokea shukrani. We give you glory, O God. Nĩ twakwambararia Mwathani, nĩ twagũtĩa. Tumũra kanua gaku. Join this choir, join this choir of worship. Nyitanĩra ngwatanĩro-inĩ ĩno ya kũgoca Ngai na kũmũkumia. Pia Bwana, asanti kwa his provision. Mungu ametupea, Mwathani nĩ atũhete. Ndũreheirwo irio gwaku. Mwathani akoretwo e mwĩhokeku, ndũtarũkĩirwo, ndwagĩte gĩa kũrĩa na gĩa kũhe nginya ageni. Abudu Bwana, ambia Bwana anaweza, ambia Bwana wewe ni mkuu, wewe ni Mungu mwema, umekuwa mwaminifu kwetu. Tuseme nini mbele zako ila tukushukuru, ila tukuinue, ila tukuabudu. Wewe ni mwema, wewe ni unaweza Bwana. Thank you, Holy Spirit of God. Katika hiyo ibada tũgĩkira ki mbere ya Ngai, tũgĩkira ki mbere ya Ngai ithuothe. So we worship God. Tumesimama mbele zake alasiri hii, tũkirĩte ki mbere ya Ngai. Nĩ gũkoragwo na igongona rĩa gũkira ki, that the Lord may sink in our hearts ũhoro wa wendo wake igũrũ ritũ. Twakira ki, Mwathani, mbere yaku as a way of recognizing nĩ guoko kwa Ngai gũkoretwo igũrũ ritũ. Tũkire ki mbere ya Ngai ithuothe in the honor as we remember majira ya mwaka huu. Amwe aitũ tũgereire ruo-inĩ, arĩa angĩ tũkagerera maithori-inĩ, arĩa angĩ no tũkoretwo Ngai atũtukanĩirie ikeno, maithori, thayũ, maũndũ ma ruo. But in all this, let us recognize atĩ guoko kwa Ngai gũtithamĩte igũrũ rĩa ona ũmwe witũ. We have witnessed the goodness of the Lord, rĩrĩa Mwathani akoretwo agĩtwarĩria na njĩra nene, the year of enlargement. Maũndũ mokunderu na mathĩna marĩa tũkoretwo tũkĩgerera matigĩrĩtie ũtugi wa Ngai wa mĩaramano ũkinyĩre ciana cia Ngai. The Lord has been faithful. The Lord has worked his miracles upon his people. We recognize you, God. Enda tũkire ki tũkĩina rwĩmbo rũrũ as we worship God. Tũrũine tu ibungo icio ithatũ ciaruo. Tiga warĩ mwena wakwa, thũ cia ngoro yakwa. We sing it in a worship and then we finish this service. Tiga warĩ mwena wakwa, kĩndũ wĩrĩra, thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire. Tiga wanjaragĩrio kanjĩra atĩrĩ, mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega. Tũine igũrũ. Kitaka kuabudu Bwana na mikono yako. Wĩ Ngai wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno. ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri wahonirie ngoro yakwa na ũ nĩ njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩoya njage wathi tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte tũine mũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri rĩu ngũthengereire nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arata aku mwathi nĩ ũmahithũragĩria hitho makũmenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime tũine igũrũ maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri nĩma Ngai nĩ ũtũrũĩrĩire. You have fought many battles for us. Imwe Ngai no tũgwete na marĩtwa macio ti mbara ĩno nĩ watũrũĩrĩire ĩno nĩ watũrũĩrĩire ingĩ Ngai gũtũra ciĩ hitho-inĩ ciaku nĩ ũgatũguũrĩria rĩrĩa tũgekora twĩ mbere yaku mwathani na nĩ ũgatũtarĩra atĩ mbara ĩno nĩ yagũkorete ngĩkũhonokia. We give you praise, O Lord. We honor you, dear Redeemer. Twanyitanĩra ta kanitha wa Mũkũyũ arĩa othe twĩtanĩtio na kĩgongona gĩkĩ mwathani marĩ athuri marĩ atumia tũrĩ airĩtu tũrĩ anake ciana cia tũhĩĩ ona cia tũirĩtu ona iria itaremenya cia ngenge ithuothe Ngai tuoka ũrũmwe-inĩ wa kanitha wĩtagwo Mũkũyũ ti twĩke maũndũ maingĩ but we want to offer a sacrifice of thanksgiving to you. Twanyitanĩra nginya na arĩa tũtarĩ nao arĩa metanĩtio na kĩgongona gĩkĩ tũkwĩre Ngai na tuge tũtarĩ na nganja atĩ kuma Januari ya mwaka ũyũ nĩwe ũtũkuĩte nĩwe ũtũtongoretie nĩwe ũtũmenyereire nĩwe ũgirĩtie guoko gwa thũ kũruta wĩra igũrũ ritũ. Ĩ Ngai nĩwe ũgitĩire ciana citũ. Ĩ Ngai nĩwe ũmenyereire bamĩrĩ citũ. Ĩ Ngai nĩwe ũgitĩire mĩĩrĩ itũ ĩkaga kũnyitwo nĩ ndwari ona arĩa manyitĩtwo nĩcio nĩwe ũtũhonetie nĩwe ũtũkũrĩte ũru-inĩ ũyũ nĩwe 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 Ngai nĩwe ũtũtongoretie. We give you all the honor. We give you all the glory. We give you all the praise. We give you the sacrifice of thanksgiving. Tũthiĩte ng'endo bara-inĩ kũndũ kũraihu, angĩ maũmbũkĩte na ndege, angĩ mathiĩte nginya mathibitarĩ nja, ũkamagitĩra ũgatũcokeria o marĩ muoyo. You are faithful God. You are so gracious. You are full of mercy. Nĩ tha ciaku icuhĩrĩire ciande-inĩ citũ, Mwathani, ithithi-inĩ citũ no kwage ũndũ ũngĩendekana, no ithithi-inĩ citũ nĩ gũkuĩte riri ũrĩa ũtũhumbĩte, nĩ gũkuĩte riri wa mawĩko maku. Ĩ arĩa matũrigicĩirie no marora ithithi citũ moiga aya nĩo mekĩirwo ũũ nĩ Ngai, na ithuĩ nĩ twanyiha we wambarare, nĩ twanyiha we ũnenehe, nĩ twanyiha we ũkumio, twanyiha we ũtũre ũgocagwo nĩ ngiri. Thengiũ Mwathani, nĩ tondũ nĩ kũrarĩ na maũndũ ma gũtũtũma tũkire na tũtikanarie rĩngĩ, but you have given us a reason to rise again, have given us a reason to be there today. Na tondũ nĩ ũtũraga muoyo, the tomorrow we have, we can face it, nĩ ũndũ twĩ thĩinĩ waku. Kĩamũkĩre ũgoci Ngai, amũkĩra riri. Thengiũ nĩ gũtwarĩria na kiugo gĩaku, Mwathani. Thengiũ nĩ gũtũtungata ũmũthĩ. Twainũka ngoro citũ ihũnĩte, twainũka ngoro citũ itugĩtwo nĩwe, twainũka tũkiugaga kĩgongona gĩkĩ nĩ uma kuo, twainũka tũkiugaga kĩgongona gĩkĩ nĩ ũtũcereire, twainũka tũkiugaga mwaka ũyũ twaohithania wothe, twaiga ni wewe umekuwa upande wetu. Let Israel say, Mwathani nĩ we ũkoretwo wĩ mwena witũ, nĩ ũtũhonoketie ta nyoni mũtego-inĩ wa mũmĩtegi. We give you all the honor, we give you all the praise. Pararia guoko gwaku ĩre Ngai thengio. Chukua mikono yako umwambie Bwana, ni wewe Bwana, it is you, ni wewe Bwana, ni wewe umetukuka, ni wewe uabudiwe pekee. Mwathani, ti ũrĩa twĩ hinya, ti ũrĩa tũĩ, ti ũrĩa twĩ na ũgĩ, ti ũrĩa twĩ na indo nyingĩ, ti ũrĩa twĩ na maobici mena hinya, ni mkono wako, ni mkono wako Bwana, ni nguvu zako zimeonekana. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima. Asanti, asanti, asanti Bwana. Rĩu ciana ici ciaku ikiuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndamaneana kũrĩ we Mwathani, ndamũneana kũrĩ Ngai ũrĩa ũmũkuĩte mwaka ũcio wothe, ndamũneana moko-inĩ make nĩgetha mũikaragie na mũmenyagĩrĩre. Ndamũneana kũrĩ we ũcio ũĩ rũciũ rwitũ ũrĩa rũhana. Ndamũneana kũrĩ Ngai ũcio ũĩ makĩria ya ũrĩa ithuĩ tũĩ. Moko-inĩ ma ũcio wĩkaga ona makĩria ya ũrĩa tũhoyaga, ona ũrĩa twĩciragia, ndamũneana moko-inĩ make. Bamĩrĩ cianyu na ciana cianyu na andũ anyu na maũndũ mothe mamũkoniĩ mũroikara moko-inĩ mau make. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe, Ithe witũ, na kĩa Mũriũ, na kĩa Roho Mũtheru kĩroikarania na inyuĩ na thikũ ici igĩrĩ itigarĩte, kĩrotwarana na inyuĩ na kĩmũharĩrĩrie kwamũkĩra mwaka mwerũ. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩromũtegũrĩra mĩtego yothe ngoma abangĩte mbere yanyu. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩrotũma maitho manyu maracũre, maracũke na mahingũke, mone maũndũ manene marĩa mũigĩire. Kĩrathimo gĩake Ngai kĩromũtũria na thayũ, kĩromũtũria na riri, kĩromũtũria na ũhotani, na nĩ rĩu mahinda maya, rĩu ningĩ tene ona tene. Amen, amen. Good. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atukuzwe. Twarikia service no nĩ tũgũkĩrwo nĩ mũtongoria Vincent vile tutakaa after this, lakini geukia mwenzako mkumbushe kuna crossover. Ĩ ndakariganĩrwo tondũ kwĩna crossover kesha on Tuesday. Kwa hivyo kujeni na mkuje na marafiki wenu tuigue ũrĩa Ngai agathiĩ agĩtwĩraga in preparation for the year 2025. Jina la Bwana litukuzwe. Koguo make a date with us that night ukani nigetha kigongona-inĩ gĩkĩ tũkĩambĩrĩrie wega na mwaka mwerũ mwega, and let us prepare our hearts for what the Lord is having in store for all of us. Simbarikiwe sana. Amen. Praise the Lord. Tukire ũcio ũngĩ agĩe na thikũ icio igĩrĩ itigarĩte njega cia kĩrathimo. Ĩ mwendithĩrĩrie thikũ njega we. Ĩ mwĩre arohotanĩrwo nĩ Ngai thikũ icio igĩrĩ itigarĩte. And the Lord be with you and be gracious to you. Over to you. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Rekei tũhoe nĩ ũndũ wa gĩkombe gĩa cai na mandathi me hau nĩ tũkũrĩanĩra na tũnyua. Ke tũhoe. Thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa gĩkombe gĩa cai na mandathi. Tũrakũhoya gatũrũme ka ũthingu ũtuĩke wa gũcirathima nĩgetha cituĩke cia kũguna mĩĩrĩ itũ na thakame. O wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo witũ Jesu Kristo, twahoya ningĩ twetĩkia. Amen. Ihinda rĩrĩ narĩo, okay, niĩ ngũmũtongoragĩria njĩtagwo Vincent Kuria kana Baba Precious kana Baba Wendi. Twanyita eh? Ihinda rĩrĩ narĩo ngũnengera praise team mũtũtwarithie hau hangĩ. Tũhe rwĩmbo rwa kuma. Ũndongorie Mwathani Jesu ndĩ mũgendi werũ-inĩ, ndĩ mũhũthũ mwene hinya, nyita na guoko gwaku. We mũgate wa igũrũ, hũnia ngoro yakwa, hũnia ngoro yakwa, gĩthima kĩa maĩ ma muoyo, therũka thĩinĩ wakwa, narĩo itu rĩa ũtheri nĩngwenda rĩndongorie, norĩo rĩngĩnyonia njĩra rĩrĩa ngũthiĩ ũtukũ, rĩrĩa ngũthiĩ ũtukũ, Mwathani nĩarĩndwaraga.